Bwana asifiwe. Mwathani nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Karibuni kwa Kikuyu service. Mũthĩ tũratongorio nĩ Sako. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire mathaa maya. Rwĩmbo rwitũ rwa kũhingũra mahoya maitũ ma rũcinĩ tũkũmuona kuma namba 2. Nyĩmbo cia kũinĩra Ngai namba 2. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ na ndĩarĩ njega rĩa mbere nĩ horo mũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana tũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga ũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya caitani na ũrĩa wagũtũtwaraga wega na ũrĩa wagũtuonania na ĩni ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga nĩ mũtharabu-inĩ wa Jesũ natwaire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wake ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga. Kiugo gitũ gĩa gũtũtongoria gĩkuma Jeremia 17 mũhari wa 7 na wa 8. No rĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake. Nĩ ũndũ agatuĩka o ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo gũkuhĩ na rũũĩ. Na rĩrĩa kwagĩa ũrugarĩ wa riũa-rĩ, mũtĩ ũcio ndũngĩhoha, no ithangũ rĩaguo rĩgũtũũra na rĩngĩtiga gũciara maciaro. No ithangũ rĩaguo rĩgũtũũra na ũruru, na rĩrĩ mũtĩ ta ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩũtanga mwaka wa thima na ndũngĩtiga gũciara maciaro. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩa na twakwambarĩria ithe witũ wa matu-inĩ. Thengiũ ũndũ wa tha ciaku iria watwerũhĩria mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria watũhotithia gũka nyũmba-inĩ yaku gũkũgoca Ngai. Twagĩkũhoya wa mũthingu kĩgongona kĩrĩa tũgũkũrutĩra gĩtuĩke gĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Mwathani nĩ ũndũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Arĩa matakinyĩte twahoya makinyie na nĩgetha tũnyitanĩre hamwe tũrĩ ithuothe. Thengiũ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku o rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũguo twahoya na twetĩkia. Praise team. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ ũrathimetwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
Tũgeithanie ũguo tu nĩ tondũ wa Mwathani. Are you happy to be in the house of the Lord? Ndĩrenda tũgoce Ngai, tũmũhe irio ciake, tondũ we ndarĩaga kanyama kau twendete ũguo, arĩaga ũgoci wa andũ ake. Tiguo twambĩrĩrie na kũhũra makobi. Makofi mazuri. Weka shangwe na vigeregere. Adura tumiana nake. Naire tunashana ire nyinyi. Ayothe tũrathiĩ rũgendo. Twĩkaita Joshua na andũ ake. Adura tumiana nake. Naire tunashana ire nyinyi. Ayothe tũrathiĩ rũgendo. Twĩkaita Joshua na andũ ake.
Bwana Yesu. Uheana nĩtoshete. Ngai wakwa nĩ mũgathĩrĩria. Ngano nĩ mũthamaki mũnene na mũmwega nĩatiguaga. Uheana nĩtosheke. Ngai wakwa nĩ mũgathĩrĩria. Ngano nĩ mũthamaki mũnene na
Twagutia Jehova. We worship you, Jesus. Unalie kama wewe Bwana. Mwathani wenu watũrathimaga na irathimo ciaku Ngai. Na irathimo ciaku Ngai itirĩke ihakana maithori. We worship you, Jesus. We honor you, Father. Twagutia Mwathani. Twiga wĩ Ngai mwega. Wambararĩtio igũrũ wa ngai ciothe. Give you all the praise, Jesus. Hallelujah. Twagutia Mwathani. Ega
tũrathime na ndathimi ciaku Ngai. We give you all the praise Jehovah. We honor you Jehovah, King of all glory. Hakuna aliye kama wewe Bwana. We Ngai wa Ngai ciothe nĩ twagũtĩĩa. Tũhoya tũrathime tũkuona ngĩma kĩrathimo Mwathani. Ona ithuĩ ndũgatũhĩtũke Mwathani, tũgũthingata ta Jakubu Mwathani. Ũgĩcerera arĩa angĩ Ngai ndũgatũhĩtũke Mwathani. In the name of Jesus Christ, oh God. Hakuna aliye kama wewe, we Ngai waka. Na we Ngai mwĩhokeku Mwathani. Nĩtũire gũtũririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Ũririkane kanitha waku Ngai. Ũririkane mĩciĩ itũ Mwathani. Ũririkane mawĩra maitũ Mwathani. In the name of Jesus, oh God. With your spirit we commit our hearts, oh God. Oh, redeem us, Father Lord, in the name of Jesus. I will say again. wega Ngai gaturume ka uthingu rucini ruru rwega Ngai twathengerera gĩtĩ gĩkĩ gĩaku Ngai ona tũtiagĩrĩirwo Ngai ona gũkuhĩrĩria kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani twakũhoya Ngai atĩ ũtũtherie na thakame yaku gaturume ka uthingu Ngai ona tũtiagĩrĩirwo Baba gũgũkuhĩrĩria Mwathani nĩ tondũ nĩtwĩkĩte maũndũ matangĩgũkenia Ngai nĩtwĩkĩte maũndũ Mwathani makũrakarĩtie Ngai
nĩtũkũrakarĩtie mũndũ na rita rĩake Ngai. Twakũhoya tũrekere mehia maitũ Ngai, tũrekere mehia ma mũndũ Jehova, na nĩgetha Mwathani tũhote gũthengerera kĩgongona gĩkĩ gĩaku, nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtirĩ itherũ Mwathani. Twoka rũcinĩ rũrũ rwega gũkwĩra nĩwagĩrĩire Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai, ona gũtikagĩa Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ rwega, tũtharie na thakame yaku Ngai, tũtharie na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani, ona twĩna ũũgĩ mũingĩ mũno Ngai, ona twĩna maũndũ manene Ngai, nĩ tũrakũbatara rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ tũragwĩta mũno mũno Ngai, na nĩgetha Ngai witũ ũhote gũtwaria na ithuĩ Ngai, nĩ tondũ ndũngĩhota kwaria na ngoro itutumarĩte Mwathani. Ngoro citũ Mwathani nĩ ikuĩte maũndũ maritũ, ngoro citũ Mwathani nĩ ikuanĩtie Ngai. Tũrekere rũcinĩ rũrũ rwega Ngai, na nĩgetha ũhote gũtwarana kĩgongona gĩkĩ gĩaku. Nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha kĩgongona kĩnene, nĩ wega Jehova Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ no ũtwĩciragia, ona tũgwĩkĩte maũndũ moru Ngai witũ no ũtwendete. Rũcinĩ rũrũ Ngai thiĩ na mbere na gũtwenda Mwathani, na nĩgetha twakuhĩrĩria metha-inĩ ĩno yaku Ngai, ũgatũtua indo cia goro cia bata. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ rwega, tũtingĩhota tũtarĩ nawe Jehova. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani, magũrũ maitũ nĩ makinyangĩte kũrĩa gũtagĩrĩire, ona tũkaria ndeto itangĩgũkenia. Tũrekere rũcinĩ rũrũ rwega Ngai, tũrekere Mwathani, nĩ tondũ tũrĩ ehia Ngai, atĩ kuma rĩrĩa twaciarirwo tũtũũraga twĩhagia Mwathani. Ona rĩu rũcinĩ rũrũ no twĩhia Ngai, ona mahinda maya no twathugunda maũndũ matangĩgũkenia. Tũrekere Mwathani, tũrekere Mwathani, nĩ tondũ ndũngĩikara ngoro ikarĩte na gĩko Mwathani. Twehererie nduĩra ciothe Mwathani, iria ingĩgiria tũkuona Mwathani, iria cingĩgiria Ngai twage gũkuona Mwathani. Tuĩka wa gũtũhehenja ngoro citũ Mwathani. O mũthenya nĩ tũrakũbatara Ngai, o mũthenya nĩ tũragwĩta Jehova, na nĩgetha Ngai witũ ũhote gũtwarana na ithuĩ, nĩ tondũ Mwathani ndũngĩtwarana na andũ matarĩ karĩko Ngai. Amosi 3 mũhari wa 3 Ngai, atĩ andũ atatũ Mwathani matingĩhota gũtwarana matarĩ karĩko. Rũcinĩ rũrũ twagĩa karĩko nawe, na nĩgetha Ngai witũ ũhote gũtwarana na ithuĩ Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, athuri na atumia, anake na airĩtu, twamaneana kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Mwathani ũrĩa tũkoretwo tũgĩkũhoya Jehova, atĩ Mwathani nĩ tũrabatara athuri thĩinĩ wa kanitha waku, nĩ tondũ nĩo marathimanaga Ngai, nĩ tondũ nĩo marũgamagĩrĩra kĩgongona Mwathani. Tũgakũhoya Mwathani, ona arĩa Mwathani mathiĩte, ũthiĩ na mbere na kũmarehe nyũmba yaku Ngai, ona angĩkorwo Mwathani thĩ ithuĩ twamaigatire, twahoya Mwathani macoke nyũmba yaku, nĩ tondũ nyũmba ĩno nĩ ya baba witũ, nyũmba ĩno nĩ ya baba witũ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũũria kĩũria, nĩ tondũ we ndũũragio kĩũria. Rũcinĩ rũrũ rwega atumia twahoya kũrekerwo nĩwe, nĩ tondũ Mwathani nĩ ithuĩ tũrũgamagia mĩciĩ. Tũhe ũũgĩ Mwathani, o ũrĩa ũringanĩte na wendi waku Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani twakũhoya, kũrĩa tũngĩkorwo tũhenanĩtie Ngai, ona rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani nĩ twahenania. Tũrekere Mwathani, nĩ tondũ tũrehia Ngai. Mwathani kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtirĩ kĩahenania Mwathani, kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai, twakũhoya tũhe wendani ũrĩa wa ma, o wendo ũrĩa ũtarĩ na hinga, na nĩgetha ngoro citũ Mwathani-rĩ cithiĩ na mbere na gũkwĩrirĩria Mwathani, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wendaga andũ metheragia. Rũcinĩ rũrũ rwega Ngai, tũgakũhoya mũthamaki mwega Ngai, ũtũhe wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria Ngai, na nĩgetha ũhote gũtwarana na ithuĩ Ngai. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani, tũtingĩhota Ngai, na ũgĩire hamwe na ithuĩ Jehova. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtheru Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ mokire marĩ arwaru Jehova, ona nĩ kũrĩ andũ Mwathani mĩĩrĩ yao ĩtaraigua wega. Kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ we nĩ ũiguagwo Ngai, baba we nĩ ũiguagwo Jehova. Mahutie harĩa mũndũ araturwo Jehova, ona arĩa Mwathani mena mĩrigo matitikanĩtie,
twaũre Mwathani mĩrigo yothe Mwathani nĩgetha tũhote gũtwarana nawe Ngai. Rũciinĩ rũrũ rwega Jehova Ngai, tũgakũhoya Mwathani nĩ tondũ nĩ ũiguaga mahoya na ũkamacokia Jehova. Mahinda maya twahoya gwĩkĩrwo andũ mwerũ nĩwe, tũkiuma kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ tũkwenda ũtwarane na ithuĩ Ngai, na tũtikwenda Mwathani gũkaga nyũmba yaku ta mũtugo. Twahoya Jehova Ngai ũtũteithie gũkaga Mwathani o nyũmba yaku twĩnyihĩtie Ngai, na nĩgetha Ngai witũ tũgatwaranaga nawe, nĩ tondũ Mwathani andũ arĩa meyambararagia Ngai nĩ ũtuĩkaga wa kũmanyihia. Twahoya kũnyiha kĩgongona gĩkĩ gĩaku, twahoya kũnyiha mũno kĩgongona gĩkĩ gĩaku, na nĩgetha Ngai witũ ũgatwaranaga na ithuĩ, na tuoka gũkũ twakũhoya Ngai ũgatũhingĩria Mwathani, nĩ tondũ tũtirĩ na muku Jehova na tũtitikanĩtie maũndũ. Gatũrũme ka ũthingu tũiguĩre tha Mwathani, tũiguĩre tha Mwathani, kũrĩ Mwathani tũtitikanĩtie tũrekere Mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaririkana Mwathani athuri a kanitha Ngai arĩa marutaga wĩra mũritũ Ngai, ona Mwathani ona makaga mahinda ma kũrĩa Jehova. Twakũhoya wega waku Ngai ũtuĩkage wa kũmaigana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani nĩ kĩrabatara kũihũrĩrĩrio, nĩ kĩrabatarwo nĩwe Ngai, na nĩgetha makarũgama kanya-inĩ magagũtungatĩra na manaroho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Parish ĩno ya Mũkũyũ twamĩneana moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ we nĩ ũiguaga mahoya. Mwathani tuoya kĩambĩrĩria gĩa parish ĩno Ngai, twakũhoya mũthamaki mwega Jehova, reke roho waku atũtongoragie, nĩ tondũ twetongoria no tũrĩgũa, no watũtongoria Ngai Mwathani ndũgũtũiguĩra tha. Tũiguĩra tha Mwathani, angĩkorwo nĩ kũrĩ kũndũ twĩyambararĩtie tuĩka wa gũtũnyihia Jehova, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũheana Sako Mwathani, ona ũkaheana cukuru wa Sakaina, twamaneana moko-inĩ maku Ngai, ona arĩa marutaga wĩra gũkũ nyũmba yaku Ndinda na Mbogo, twamaneana moko-inĩ maku. Wĩra waku nĩ ũrĩ kĩrathimo Jehova, twametĩria iheo ciaku Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũheanaga Mwathani marathime kũringana na ũrĩa ũkwenda. Nĩ wega Jehova Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ Jehova nĩ mũthenya wa Sako Jehova, twaũneana moko-inĩ maku Ngai, nĩ ũtwaranĩte nao Ngai, nĩ ũmamenyereire Ngai, na nĩ ũmekĩte wega Ngai. Twakũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmakũrakũria, na nĩgetha Ngai ona tũkĩkũraga kĩroho nĩ tũrabatara mbeca Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe. Kwanagĩa maũndũ na iũndũ Ngai, ona Sako ikagwa Jehova nĩ tondũ wa kwaga kwĩhokeka. Twakũhoya acio marutaga wĩra na wĩhokeku Ngai nĩ ũrĩ marathimaga, nĩ ũrĩ mekagĩra maũndũ manene na tũtikamona, nawe nĩ ũmenyaga ũrĩa ũrĩ mekaga nĩ tondũ wa gũtungata na ũthingu Mwathani. Twahoya ũthingu nyũmba ĩno yaku Ngai, twahoya gwĩtheria Baba, tũgĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, ona tũkĩina Jehova, tũtheragia mũthenya o mũthenya, nĩ tondũ twĩkaga maũndũ tũkĩmenyaga ona marĩa tũtoĩ. Jehova Ngai ũthiĩ na mbere na gũtũhĩgagia Jehova. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twaũneana moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ nĩ ũgwĩka maũndũ manene Ngai. Twahoya ũhonokanio thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, twahoya gũtherio Jehova, twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Mwathani Jehova, nĩ tondũ mweri ũyũ Mwathani nĩ ũrathagĩrwo maũndũ matarĩ mega, no kĩgongona gĩkĩ kĩa ũthingu tũka kũhoya Jehova atĩ mweri ũyũ wenana nĩ wa kũhoya, mweri ũyũ wenana nĩ wa kwĩhinga Jehova, mweri ũyũ ti wa kũrĩa, nĩ kũneana mabataro maitũ na kũrĩ we, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũrĩ tũhunjagĩria kũringana na ũrĩa ũkwenda. Nĩ wega mũthamaki wa athamaki, kwĩrĩ na mahoya marathiĩ na mbere Jehova, kwĩna convention ĩrabangwo gũkũ Ngai, twakũhoya tũtikabange na mwĩrĩ, no roho waku mũtheru Ngai atũiguithie atĩ nĩ tũrakũbatara, nĩ tũrabatara presence yaku, nĩ tũrabatara presence yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakũhoya presence yaku Ngai ĩgakoragwo na ithuĩ, nĩ tondũ presence yaku yehera Ngai witũ tũtihota,
tũtingĩhota Mwathani, tũtingĩhota tũtarĩ nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mũtungatĩri witũ Mĩguĩ na bamĩrĩ yake, Ngai twamaneana moko-inĩ maku macio marĩ hinya mũingĩ. Thiĩ na mbere na kũmuongerera hinya, ũthiĩ na mbere na kũmwĩkĩra hinya mwerũ, ona rĩrĩa ngĩigua ta ngũnyihanyihĩrwo, muongerere hinya na bamĩrĩ yake Ngai, na nĩgetha ona Mwathani ũkamatungatagĩra, ona nĩ makoragwo na mabata mao Ngai. Twamaneana na kũrĩ we Ngai, twamaneana moko-inĩ maku Ngai, macerere na njĩra ya magegania Ngai, ona kĩgongona kĩrĩa rĩrutaga gũkũ Mwathani gĩgatuĩka gĩa gũtũteithia Mwathani, gĩtikahĩtũkage oro ũguo tũhũ, nĩ tondũ Mwathani ndungata ciaku Ngai nĩ twagaga gwathĩka Baba, tũteithie gũgwathĩkĩra Mwathani, twathĩkĩra mũgambo waku Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ no rĩtuĩkaga wega. Tũiguĩre tha Mwathani, na kũrĩa Mwathani tũremete, kũrĩa twagĩte gũkũigua, tũiguĩre tha Mwathani, tũiguĩre tha Jehova, tuonekanĩre ngoro-inĩ citũ Mwathani, mĩtũrĩre itũ Mwathani, tuonekanĩre. Kũrĩ Mwathani marabatara school fees Ngai, nĩ kũrĩ marabatara maũndũ manene, ona nĩ kũrĩ marabatara thayũ, ona nĩ kũrĩ marabatara maũndũ Ngai. Twakũhoya Mwathani ũtũrihingĩria kũringana na ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na Mwathani nĩ twakũhoya Jehova, rũciinĩ rũrũ mwega mũtheheni wa kiugo, twamũneana moko-inĩ maku Ngai, mũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, mũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa goro, na nĩgetha Mwathani arute ngogo ĩrĩa njega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtikuma oro ũguo tũhũ, tũtikuma oro ũguo tũhũ, nĩ tondũ nĩ ũgũtũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega gatũrũme ka ũthingu, cemania na mũndũ na mabataro make, ona tũrĩa gũkũ Ngai, cerera mũndũ na rita rĩake, cerera mũndũ na rita rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twetiganĩrie harĩ we Ngai, tũkĩmenyaga Mwathani maũndũ nĩ maingĩ, ona tũkaririkana bũrũri witũ Ngai, ona harĩa tũkinyĩte Mwathani nĩ tũkuonete. Bũrũri ũyũ twaũneana moko-inĩ maku, tuokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkĩhoya, ona rĩu Ngai tũgũcoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, na nĩgetha warie na bũrũri witũ, warie na atongoria Mwathani, nĩ tondũ Ngai witũ Mwathani, kĩgongona kĩngĩtuĩka gĩa kũhenania nĩ kĩagaga kũrũgama wega Ngai. Tũrũgamie rĩngĩ Mwathani, ona kanitha nĩ tũrakũbatara, tũrũgamie rĩngĩ na magũrũ maitũ, tũrũgamie rĩngĩ na hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũrenda gwĩtiganĩria harĩ we, tũkĩmenyaga Ngai witũ nĩ maingĩ tũngĩkwĩra Mwathani, marĩa tũtanakũmenyithia mothe nĩ ũmoĩ. Tũhingĩrie kũringana na ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũgũtũigua, nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũgũtũririkana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ. Ndũgacore magerio-inĩ, ndũgakagĩa ũru-inĩ, ona makĩna waku ona kũgoco. Amen.
mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi ewe Bwana uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Nipitiapo maji mengi ya umoto, uniachi. Unalijua jina langu wewe Bwana, uniachi. Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ndiwe Alfa na Omega, uniachi, uniachi. Umeahidi ewe Bwana uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Uliwalinda wana Israeli kule jangwani, ukamtoa Danieli kutoka tundu la simba. Wewe huwainua na wanyonge siku zote, watuepusha na hatari kila siku. Usifiwe. Umeahidi ewe Bwana uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Baba, hata mama wanaweza kunikana, marafiki nao wanaweza nigeuka, mara kwa mara maadui wanizunguka. Nitaishi kwa ahadi yako Bwana, uniachi, uniachi. Umeahidi ewe Bwana uniachi. Baba, Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Umeahidi ewe Bwana uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi nina
Reke tũma-appreciate wega. Matũririkania atĩ Ngai nĩ atwĩrĩte ndagatũtiga. Na nĩwamenya no ũcio oiga ndagagũtiga nĩ ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Kwa hivyo ni vizuri kumtegemea Mungu. Ngai amũrathime mũno praise team nĩ ũndũ wa gũtũtwara kitengo hiyo. Rĩu thaa ici ciana nĩ ikũhoerwo ni Elder Miriam. Watoto wote kujeni hapa. Watoto. Watoto hawa ndio watapresent peke yao, si ndio? Laini imekuwa kubwa. Ule amekuja mwisho. Tupe nafasi hawa, si ndio? Si ndio? Sunday. Sasa Sunday itakuwa na opportunity. Habari ya watoto. Habari zenyu. Habari ya watoto. Junior secondary, chukueni mikono juu. If you belong or you are in junior secondary, kindly stand up. Wale wako kwa kanisa. Junior secondary, hapo ndio teen inaanzia. The teens in the house. Wako wapi? Tuchukue mikono. Wale wako kwa the members, kindly teens, where are you? Na wengine huwa huko juu. Teens, tunaenda huko kwa classes, second floor. Huko ndio teens wako. Kindly join them. Twende huko. Hawa ni church school. Teens wale wako hapa. Mmesema mko teens. Twende huko juu. After the prayer. Okay. After the prayer. Wanaonekana ni kama they are deciding whether to go or not. Si mtaenda? Second floor hizo classes, that is where the teens are. Kama uko kwa the members, among the members, teens kindly join the rest after prayer. So we need to hear presentation kadhaa. Kijana. Praise God. Praise God again. My name is Samuel Nganga and I have a memory verse. Psalms 47 verse 1. It says, "Oh, clap your hands, all you people. Shout to the Lord with the voice of triumph." Amen. Clap for him. Praise God. Praise God again. My name is Marcelina Anjira and I have a song. Showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Jeremia Martin and I have a memory verse. Isaiah chapter 23 verse. Amesahau. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Jeremia Moneki and I have a song. Amen tendeya, amen tendeya, amen tendeya, amen tendeya. Emmanueli, amen tendeya, Emmanueli, amen tendeya. Thank you, Amwisho. Praise God. Praise God again. My name is Jordan Matima and I have a song. Netoro Oshaje Jeso wa Goromega Yakamea Yakuea Yameya Daho Oshamwadhani. Wow, thank you. Yes. Are you able to read us in Apostles' Creed or you want to present? Praise God. Praise God again. My name is Sitan and I have a memory verse. Romans 8:37. It says, "We can do all things through Christ who strengthens me."
We can do all things through Christ who strengthens us. Nani atatuongoza? Apostles' Creed, preferably in Kikuyu. Nani ameweza sasa? Kikuyu, Kizungu, English, none. Kanisa tusimame. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe yaguo moyo tagathira. Amen. Tufungeni macho tuombe. What do you do when we want to pray? Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwacokia ngatho nĩ mweke wa tũhe wa gũka nyũmba yaku hamwe na ciana citũ. Tugacokia ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtũrathimĩte o gũtũrathima. Na imwe cia irathimo iria tũhete nĩ ciana. Twacokia ngatho nĩ tondũ makoretwo megĩkeno mĩtũrĩre-inĩ itũ na tũgagĩkenera kũririkanwo nĩwe. Ona no ũkoretwo wĩ hamwe nao. Aingĩ ao nĩ mahingĩte cukuru Mwathani na mahinda mararĩ cukuru nĩwe ũrarĩ nao. You are the one who watches over them. No na rĩu me holiday Mwathani, me matũra na me mĩciĩ itũ Mwathani, watch over them, O Lord. Magĩthaka na magĩkena na makĩhurũka Ngai, korwo wĩ hamwe nao. Rĩu tũkĩcoka kũmaneana gũthiĩ irathi ciao Mwathani, korwo wĩ hamwe nao. Nĩ ihoya ritũ kĩrĩa megũthoma nĩgĩgũkorwo na handũ ngoro-inĩ ciao na nĩgĩkamateithia gũtũra mũtũrĩre wa gũgũtĩa na gũgwĩtigĩra. We commit arimũ arĩa mamarutaga harĩwe Mwathani, nĩ kwĩrutĩra kũnene, is a noble way ya gũgũtungata Mwathani, na tũkahoya ũmarathime na ũmeke wega. Gĩkĩririkane ciana citũ nĩ twacikomiti moko-inĩ maku, harĩa ũmahithio harĩa thũ ĩtangĩmona. Ona kũrĩ ocio ciana nini Mwathani, no tũkũhoya ũkoragwo wĩ hamwe nao. Angĩ nĩ anini matigagwo mĩciĩ, hĩndĩ ĩrĩa aciari mamatiga Mwathani koragwo ũkĩmaikaria na ũkĩmarora, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Nĩ thengiũ nĩ gũtũrathima na gũtwĩka wega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Teens tumekubaliana, you are quite a number. Second floor, that is where your class is going on. Tũrĩa ciana citũ rũĩ magĩthiĩ, tũma appreciate. Na mũkĩririkane aciari, mweri 23 nĩ tũrabatara ciana ici 4 years and above. Magathiĩ kũrĩa Rũirũ Girls. Koguo ũmarĩhĩre mbeca icio nĩgetha magathiĩ gũkena na arĩa angĩ na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua ikundi ngũrani cikĩgoca Mwathani na nyĩmbo, na tũkwambĩrĩrio nĩ Sako. Sako nĩyo ĩ wĩra ũmũthĩ. Board members tafadhali na aruti a wĩra arĩa me gũkũ kujeni. Bwana asifiwe. Sako members mũtikĩrũgame ona mũkĩonwo nĩ members acio angĩ. Tũine hamwe na inyuĩ na mũrĩ o kũu. Sako members come. Na board members magĩũke haha mbere. Mũhonokia wakwa nĩ ngwĩhokete ma
appreciate Sako. Na rĩu nĩ tũkũ invite kwaya itũ. Tũigue makĩgoca Ngai. Shuma
Thengio kwa itũ Ngai twamũrathime na nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kũmũgocaga na nyĩmbo. Kwa ihinda rĩrĩ tũkũ-invite session clerk oke atwanĩrĩre maũndũ marĩa mekuo. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Good morning. We thank God. Tugucokeria Ngai ngatho ni gukuheo mweke uyu. Njitagwo Mugambi Samuel. Jesu Kristo ni mwathani. Nĩngũoya kamweke gaka handũ-inĩ ha our parish minister na handũ-inĩ ha CAC session. Ndĩmũkaribishe inyuothe, karibuni katika nyumba ya Bwana na mjisikie mko huru. And we normally say that everyone is special. Just turn to your neighbor, left and right. Mkaribishe na mwambie you are special. Thank you. Umuthi turatongorio ni PCA Mukuyu Sacco, indeed our own Sacco. Sacco ĩrĩa ĩkũrĩte tũkĩmĩonaga na nĩ ithuĩ tũtũmĩte kũre nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani mũgathiĩ na mbere ku-invest. And now it is a Sacco that is there to be recognized and to be known worldwide, not just in Kenya. Isn't it? Tondũ nĩ tũkoragwo nginya andũ ma-investaga marĩ mabũrũri ma nanja. Koguo let's appreciate PCA Mukuyu Sacco. Nĩ gũkorwo nĩ mararutĩra wĩra Mwathani na nĩ makinyire gũkũ rũcinĩ tene na matongoria service ya youth English service na rĩu no maratongoria this Kikuyu service. Thank you, our PCA Mukuyu Sacco. May God continue blessing you even for the work that you are doing. Kiumia tũgũka nĩ tũgũka korwo na Boys and Girls Brigade. Boys and Girls Brigade kiumia kĩao gĩkanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa Sunday nĩguo magakorwo na climax na koguo no magũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria. Nĩ marĩ na theme ĩrĩa irauma from Isaiah 40:31 na mena guiding word ĩrĩa irauma an ever winning servant, an ever winning servant. Koguo gĩkundi gitu kĩa Boys and Girls Brigade mathiĩ na mbere gũkĩharĩrĩria na Ngai wa muoyo marathime agĩthiĩ na mbere kũme-guide. Mũthenya wa Wednesday nĩ tũkoragwo na district fellowship na no igakorwo kuo. First Wednesday ya mweri tukoragwo tugiuka kanitha-inĩ tugakorwo na joint fellowship no rita rĩrĩ nĩ tuĩkĩte postponed igathamĩrio mũthenya wa tarĩki 13 nĩgetha tukahota kwamũkĩra andũ arĩa marĩkĩtie catechism classes. Koguo Wednesday coming here 6 August ithuothe tugathoma district-inĩ citũ o kũu mĩciĩ-inĩ. Koguo Wednesday district fellowship igakorwo in our respective district. PCMF nĩ marĩ na igongona mareharĩrĩria igongona rĩa commissioning rĩa kwamũra athuri arĩa marĩkoragwo magĩtungata thĩinĩ wa PCMF na nĩ tũrĩ nao aiganona marĩtwa marĩ oho na commissioning ĩgakorwo mũthenya wa Sunday 31st of August na mbere ĩyo nĩ gwakorwo na seminar mũthenya wa Friday 29th of August. Koguo our PCMF mathiĩ na mbere gũkĩharĩrĩria na ũhoro ũcio nĩ ũkĩrĩ mwega. Nĩ tũrĩ na ũhiki wa mwanake na mũirĩtu gũkũ kanitha-inĩ na tũreterwo nĩ mwanake ũgwĩtwo Anthony Mũturi na nĩ tũrĩ na marriage band na nĩ ngũmĩthoma. Kwanĩrĩra ũhiki. Mr. Anthony Mũturi Ndung'u mwanake wa gwa Chifu Joseph Kinuthia location ya Mũgũtha wa kanitha wa PCA Mukuyu Church nĩ ekwenda kũhikia Miss Susan Wanjikũ Nyanjui mũirĩtu wa gwa Chifu Joel Ruto wa location ya Naivasha Central wa kanitha wa PCA Naivasha Town Church. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Kwaga ũndũ ũkumbũrwo na wĩkĩrwo kĩhoto andũ acio nĩ makahikithanio kanitha-inĩ wa PCA Mukuyu mũthenya wa Jumamosi mweri 9 mweri ũyũ wa 8 thaa 4:30 cia rũcinĩ. Rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa gatatũ kũrĩ mweri 3 mweri wa 8. Mwathani arorathima acio makirie kũnyitithanio kanitha-inĩ wa Mwathani arorathima acio makirie kũnyitithanio thĩinĩ wa ũhiki mũtheru kanitha-inĩ wake.
mwandĩki nĩ Reverend Isaac K. Migwe, Parish Minister, na nĩ acokete agacaini. Acio nao mareka ũhiki, mwanake ũcio na mũirĩtu nĩ macokete magatwandĩkĩra kandi. Ithuĩ members a PCM Mũkũyũ kandi nĩ weyo. Susan Wanjiko Nyanjui and Anthony Muturi Dongo, with the blessing of God and our parents, the Nyanjuis and the Dongos, have a joy and honor to invite PCM Mũkũyũ Church to our wedding celebration as we joined in the holy matrimony on Saturday 9th August 2025 at 10:30 a.m. and thereafter a reception at Jiwa Garden. Koguo tũrĩete ũhiki ũcio na Mũturi rĩu makuo English service. Ndia kana arĩ kuo Mũturi? Is Mũturi in? Ni ndoka we ũgeithia andũ aya ona makĩone ũyũ ũrahikania. Let's appreciate him. Nĩ akoragwo agĩtũteithia kũrĩa room ĩrĩa ya media and he does a great job. Mwathani agocwo. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho kwĩ Ngai harĩa tũkinyĩtie kinya ũmũthĩ, tũtigĩtie wiki ĩmwe twĩke ũhiki. Mwendwa wakwa ndarĩ hakuhĩ kũrĩa Naivasha, na ngacokeria ngatho Succession nĩ ũrĩa matũnyitĩrĩire, na njokerie Ngai ngatho nĩ wendo wanyu ũrĩa muonanĩtie mũnene, na Ngai atũrĩa mũrathimĩte. Ngũmenda kũmwarika ũhiki ũgakorwo next Saturday hamwe na reception igakorwo harĩa Jiwa. Ngai amũrathime mũno mũkĩharĩria gũka. Thank you. Thank you. Let's appreciate him. Ũcio nĩ mwanake witũ ekũrĩire gũkũ. Ĩyo mamu wao haha. Let's appreciate her. So we thank, they are very active in church and serving God. So may God continue blessing that family. Nĩ tũrĩ na crash program nĩ ũndũ wa ciana citũ iria cikinyĩtie mĩaka 11 kũrĩ tũirĩtu na 12 for the boys. Na crash program ĩno nĩ ya gĩkundi kĩrĩa manjĩtie mweri wena, koguo magoka kũrĩkia mweri wenana. Koguo arĩa hihi matahotete kũjoin mweri wena nao nĩ maharĩrĩirio mweri wa November na magathoma session 2 na graduate. Koguo okorwo he mwana ũkinyĩtie mĩaka ĩyo nĩ mokaga magathoma kĩrathi nĩethe magacoka makaigĩrwo moko kana magatuĩka confirmed as full members. Ciana cia teens nĩ marĩ na teens tea for teens workshop na book 1 launch. He ciana cia teens nĩ ithomaga mabuku ma tea metagwo stepping stone na mathomaga stepping stone 1 to 5 na muthenya kiumia kia next week but 1 kuma 12th kinya 14th kuhitukira gikundi gitu gya Christian education ni kuharĩrĩirio workshop yao na launch of book 1. Koguo okorwo wĩna mũtin kana mwana ũkinyĩtie age ĩyo no wega join nĩetha mahote gũthoma mabuku macio. Nĩ kũrĩ na igongona rĩkaharĩrĩrio rĩrĩa tũgakorwo na joint fellowship tarĩki 13 Wednesday ya 13th nĩ tũkagĩa na joint fellowship, na thĩinĩ wa joint fellowship ĩyo no gũgakorwo na igongona rĩa kwamũkĩra arĩa marĩkĩtie catechism class na no gũgakorwo na holy communion. Koguo 13th of August nĩ tũkagĩa na holy communion na gũcoke kwamũkĩrwo arĩa marĩkĩtie catechism class. Koguo no wega kũmenyithania ũguo joint fellowship ĩgakorwo ya 13th not 6 na nĩ gũgakorwo na holy communion na kwamũkĩrwo kwa andũ acio marĩkĩtie catechism class. Presbytery itũ ĩkoragwo na 12 parishes na PCM Mũkũyũ this time nĩ ithuĩ twĩ na the honor of hosting the Presbytery conference ĩrĩa ĩgakwanjĩrĩria tarĩki 22nd of August nginya 24th of August na nĩ gũkũ PCM Mũkũyũ na theme ĩkauma from Philippians 2:5. Theme nĩ kuma Philippians 2:5 having the mind of a Christ. Koguo tũthiĩ na mbere gũkĩhoera ũndũ ũcio na nĩ tũramenya no tũrathiĩ na mbere gũkĩharĩrĩria. Nĩ kũrĩ na a pre-conference ĩgekĩka 16th of August na pre-conference ĩno nĩ our youth, andũ aitũ anini nĩ ma-invitĩtwo nĩ ũndũ wa pre-conference ĩyo ĩgakorwo gũkũ PCM Mũkũyũ, it will be in house. Naguo Friday
mathaa ma rũcinĩ nĩguo gũgakorwo na official opening ceremony, gũcoke kũrũmĩrĩrwo na street evangelism kana street worship. Kuma hau nĩ gũgakorwo na CSR activities, corporate social responsibility, nĩ gũgakorwo kwa identifyĩtwo bara ĩrĩa tũgatheria kana ĩrĩa ĩgatuĩka repaired. Na mũthenya ũcio mathaa ma mĩaraho hwaĩ-inĩ kuma thaa 8 nĩ gũgakorwo na revival meeting, na ithuothe tũgagĩũka gũkũ nĩgetha tũtuĩke revived. Mũthenya wa Saturday nĩ kũrĩ na activity igĩrĩ. Activity ya mbere nĩ ya ciana, nĩ gũgakorwo na ciana igĩthiĩ kũrĩa Ruiru Girls, nĩ magakorwo magĩthomithio nĩ Bible Society of Kenya, mena activity menayo. Nĩ tũgũcoka twĩrwo activity yo in details nĩ one of the representative. No mwana ararĩhĩrwo ciringi 500 iria igateithĩrĩria ũhoro wa hospitality, ũhoro wa kũheo kĩheo kĩa Bible, ũhoro wa kũheo certificate na t-shirt na nginya facilitation. Koguo aciari nĩ marorio marĩhĩre ciana ciringi icio 500, na nĩ ciana cia kuma mĩaka 4 gũthiĩ ũguo nginya grade 9. Nĩ ũndũ wa mĩharĩrĩrie, mũthenya wa mũico wa kwamũkĩra marĩhi macio nĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wa 8. Nao aciari matitigĩtwo na thutha. Mũthenya ũcio wa Saturday kuma mathaa ma rũcinĩ nĩ gũgakorwo na parent moment kana seminar ya aciari, na nĩ magathoma, naguo afternoon gũkorwo na revival for all of us. Mũthenya wa Sunday nĩguo gũgakorwo na climax, tũgakorwo na service ĩmwe kuma thaa 3 nginya thaa 7, na ithuothe tũgagĩkorwo gũkũ nĩ Mwathani atũkinyanĩrie. Naguo hwaĩ-inĩ afternoon nĩ gũgakorwo na open music extravaganza, na ĩgakorwo kũrĩa cukuru wa Mũgũtha secondary, tondũ ayuthi othe a presbytery magagĩcemania gũkũ, na hihi tũtirĩ na space ya kũmahost gũkũ mokĩte othe. Koguo hena youth open music extravaganza na nĩ kũrĩa Blessed Mũgũtha secondary school. Ona ithuĩ tũrĩ arike to ayuthi. Koguo conference theme nĩ kuma Philippians 2:5, na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere gũtũrathima tũkĩhoyagĩra. Nĩ ũndũ wa mĩharĩrĩrie, presbytery nĩ yaheanĩte tarĩki 4 mũthenya wa rũciũ, arĩ mũthenya ũrĩa PCA Mũkũyũ ĩbatiĩ kũhoera ũndũ ũcio, na ĩgatũhe verse ya Romans 12:2, a Christ-like mind. Koguo presbytery nĩ yabangĩte prayers and fasting 4th of August, tũkaheo ithuĩ ta PCA Mũkũyũ. No thĩinĩ wa parish itũ na kĩo gĩkundi kĩa EVC nĩ kĩaoire ũndũ ũcio na gĩkĩ expand, na koguo twĩna program ya prayers and fasting ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendelea. Yanjĩrĩirie 1st of August rĩrĩa twarĩ na session, 2nd of August ira EVC na mission board. Ũmũthĩ 3rd of August nĩ praise team na choir na youth. Naguo mũthenya wa Monday Bethsaida district, Tuesday Birishiba district, 6th of August Ebenezer, 7th August Bethany district, 8th of August El Shaddai, 9th of August Bethlehem, 10th of August Rĩrĩ district, 11th of August Canaan district, 12th of August Riverside, 13th of August 12th of August in Riverside, 13th Tumaini, 14th of August Zion, 15th Sharom, 16th Goshen, 17th of August Berea, 18th Bethel, 19th of August PCMF, 20th of August Guild, na 21st of August Church School na Brigade. Tradition tũkoretwo tũkĩhand over kĩmũri kana gĩkundi kĩrĩa kĩarĩkĩrĩria gĩkacaini gĩkundi kĩrĩa kĩerũ, no nĩ ũndũ wa macakaya marĩa tũkoretwo tũkĩrĩ namo tũtikoretwo tũgĩka ũguo. No kuma Wednesday Ngai atũkinyanĩria nĩ tũkwanjĩrĩria program ĩyo. Gĩkundi kĩa EVC na mission board, nĩ makũrio matithie after this service nĩgetha mahote kwaranĩria. Nĩ tũrĩ na Y Summit, the annual National Youth Conference kũrĩa Kabarak University kuma tarĩki 19 nginya 23rd of August, na nĩ ayuthi yote kuma mĩaka 15 nginya mĩaka 35. Mebangĩtwo na stream ithatũ kuma 15 to 19 years, 20 to 25, 26 to 35. Marĩhi nĩ 5,500. Kanitha ndĩhota kũrĩhĩra ayuthi othe, hihi kũrĩhĩra andũ ta 5,
aciari no tũrie mũndũ hihi wĩna ability kana wĩna ũhoti no wega gũ support those youth nĩgetha mahote gũthiĩ that important event, the annual National Youth Conference kũrĩa Kabarak University. Nĩ tũrĩ na Zombe mission area kũrĩa tũhetwo nĩgetha tũtungate ta PCA Mũkũyũ parish. Koguo he kanitha wĩtagwo PCA Kasunguni na kanitha ũcio nĩ twamenyithirio atĩ ndũikaire wega, structure yayo nĩ ya mabati na itingĩ ciaguo nĩ irĩtwo nĩ mbũca, koguo imwe nĩ ta gũtirwo itirĩtwo. Tukamenyithio matikoragwo na altar table, matirĩ altar chairs, matirĩ na pulpit. Pulpit Bible nayo matirarĩ, no one of the members nĩ adonatĩte already pulpit Bible. Public address ĩrĩa marĩ nayo nĩ yairwo, koguo makĩrĩ na mathĩna macio among others, na tukauga ũngĩtuĩka wa kũhutio no tũthiĩ kũu nĩgetha mũheane donation cianyu. Harĩ gĩkundi gĩgatũmwo kuo 7th of September for fact finding, nĩgetha magĩthiĩ na kĩndũ gĩa gũtwara kũndũ kũu. Nĩ tũkũmũria mũheane donation gũgĩkinyĩra ihinda rĩu. Mũndũ angiuga nĩ akũruta gĩtĩ na altar chair kana a pulpit ndagirĩtio. Nĩ kũrĩ mũcemanio ũrenderea kũrĩa hall, mũcemanio wa the youth, the lady youth arĩa othe makĩrĩ gũkũ, onokorwo wĩ gũkũ you are below 35 no wega ũthiĩ kũrĩa hall. Mũcemanio ũcio nĩ inyuĩ mũharĩrĩirio between you and the Women's Guild na the parish minister nĩ kuarĩ. Koguo if you are a lady, a young lady, yes, if you are a young lady and you are below 35 years, the meeting is ongoing at the church hall na nĩ kuo maracemania na Women's Guild. Even the parish minister is there near. Oh, nĩ okire? Oh, sorry, na mũtirakiuga nĩ ngĩrorete na gũkũ. Thank you. Gwĩgĩcia mũcemanio nĩ wĩthirire. Okay. It is still on. It is still ongoing, but it is for the girls. Ũngĩgĩkorwo ndũrĩ kĩrĩ kairĩtu na wĩ below 35 ndũgathiĩ kũu. No, it is for girls. So it is strictly for girls. Okay, thank you. The parish minister, let's appreciate him. Nĩ okire. O tũrĩa tũkoretwo tũĩ nĩ tũrĩ na macakaya na nĩ kũrĩa Riverside. Nĩ twamenyithirio mũthenya wa Tuesday kũhurũka kwa nyina Njambi, Mrs. Jane Muthoni Kang'ethe, na nĩ gũkoretwo na macakaya makĩenderea. Koguo tũthiĩ na mbere gũkĩhoera family ĩyo. Nĩ tũkũririkana members arĩa marĩa gũkũ tene. Family ĩyo nĩyo matũheire 1 acre of land kũrĩa kanitha ũrĩa mũkũrũ wakĩtwo wa mabati nginya kũu cukuru ĩrĩ. That 1 acre, it was donated by the family of Mrs. Jane Muthoni Kang'ethe. Koguo they have been a very strong pillar to this church na tũgaicokia ngatho. Koguo nĩ kũrĩ na macakaya mũthenya wa ũmũthĩ fellowship thaa 10, na no wega ithuothe tũthiĩ kuo nĩgetha tũrĩre na family ĩyo na tũmanyitĩrĩre. Mũthenya wa mathiko nĩ Tuesday na burial service igagĩkorwo kũu gĩikaro gĩake. Koguo nĩ wega kũririkana family ĩyo na tũmanyitĩrĩre na mahoya rĩrĩ maracakaya. Mũthenya wa Monday na macakaya magakorwo magĩtongorio nĩ El Shaddai, Shalom, Berea na Canaan, na no wega gũririkana family ĩyo na tũthiĩ na mbere gũkĩmanyitĩrĩra. Nĩ tũrĩ na edict for ordination of a probationer, Reverend Eric Munene Mugendi, na nĩ ngũmĩthoma. Edict for ordination of a probationer. Whereas the Presbytery of Ruiru has adjudged the Licentiate Reverend Eric Munene Mugendi to be qualified for the ministry of the gospel and oversight of the parish, the said Presbytery resolved to proceed with his ordination unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is here given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Eric Munene Mugendi, they should convey their objection to the Presbytery, which shall convene at PCA Regis Church on Sunday, 17th August 2025 at 8:30 a.m.
If no relevant objection is made and immediately substantiated, the presbytery shall proceed without delay to ordain the said Reverend Eric Munene Mugendi on Sunday 17th August 2025 at 9 a.m. by order of the Presbytery of Rĩrĩ, is submitted to us by Reverend Joseph G. Dongo, the Presbytery Clerk, na rĩrĩ nĩ rĩo nĩ rĩa mbere. O toguo kwanĩrĩirwo, teen service nĩ ĩrenderea. Nĩ hambĩte kũgĩa na break, but the teen service is they have resumed, na marĩkoragwo magĩtongorio nĩ our Christian education, na rumu ciao cia commit nĩ in the second floor in Shakaina Presbyterian School. Koguo okorwo wĩ mũciari and you have that teen, mere mathomo mao meho, they have a service, they have their teaching which will be coordinated by the Christian education, na marĩcemanagia kũrĩa cukuru wa Shakaina second floor. There is a class reserved for them, and it's during both services. No tũkwenda kũmenyithia atĩ kanitha nĩ ũrahotire kũgũra a plot, that is plot IT 1208. Plot ĩyo nĩ next, tige nĩ wĩrakwo haha next, the next one after the one being constructed. O nĩ wĩrakwo Ngai agĩkenda no tũkagũra. Toguo kwendũ makĩnyitagĩra. So the next one, ĩyo ĩna mathaji ũguo ũtanakinya hau hacinagĩrĩrwo, that is our plot. It belongs to this church. The owner sold it to us at 13.2 million. Na mbeca icio kanitha ndĩarĩ nayo, but we went to PCA Mukoyo Sacco and we were able to take a loan for 5 years. Let's appreciate PCA Mukoyo. That is where we got the money from. Na ihinda rĩagĩkinya nĩ tũrĩgũka kũrĩ inyuĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũrĩha kĩ mbeca icio, ĩtiguo ihinda rĩakinya. No, but currently we are servicing that loan. No handũ ha gũkĩrĩkia 5 years, it can be made shorter nĩgetha tũkĩrĩkie kũrĩha. But that plot is ours, and we thank God for that new development. Nĩ kũrĩ na mũmemba ũteire document ciake na ciĩ haha. We have the ID bank plate, they are all here. I think that is Jane Wakini Mwangi. Atira handũ ngĩthiĩ document ciaku ciĩ haha, ID, school ID, all the document, bank plate. So niero agere. Then from there no kumwira Ngai wa muoyo amũrathime. There are 2 letters here that the owners should come for him. Kariuki Monica Wabui. Then Mark Muhea Audha Waweru Githinji na Kiroi Bernard. Then we have the same. And then lastly, Getuaba Center Self-Help Group. There are 2 speakers, Magoka. One will be from the Bible Society. We have a gentleman with us. Okiarĩrĩria ũhoro wa ciana na program ĩyo ĩho. Arĩkia, then the SACCO chairman. Let's appreciate Brother Thomas. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Amen. Njĩtagwo Thomas Darau na nĩ nyenda Mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa. We are very happy to be with you this morning, and thank you to the leadership of the church, Reverend Megwe, and the leaders for giving us this opportunity. Bible Society of Kenya tũrutaga wĩra wa translate Bible into our local languages. By God's grace, nĩ tũhotete translate the Bible into 24 languages. Icio Gĩkũyũ, Gĩikamba, Luo, Masai, and so on. And we are still continuing to translate. Nĩ tũreka thaa ici Teso, Banyala, na Mwembe Mothambi, 3 projects. And we are also writing a Gĩkũyũ study Bible. So we thank God for giving us that opportunity. Na kũruta wĩra ũcio tũsupportagwo nĩ Akristiano ta inyuĩ nĩgetha tũkahota translate Bible nĩgetha andũ a Kenya ĩno itũ mahote gũthoma Bible na rũthiomi rũrĩa maragia naguo o mũthenya. Tũ-invitĩtwo nĩ ũndũ wa program ĩtagwo Bible Eagles Club Fund ya ciana ũguo mwaigua ĩgakorwo kũrĩa Ruiru Girls on 23rd of August. Na nĩ tũrenda kũ invite ciana cia kanitha ũyũ na other PCA churches around
mũkarehe ciana so that they can be able to learn God's word in an age appropriate manner. Nĩ makaheo t-shirts ici na also nĩ makaheo ibuku tũreta 100 Steps Family Bible. Bible ĩno tũtimĩtaga children's Bible, tũmĩtaga family Bible tondũ yagĩrĩirwo gũthomwo nĩ as a family na mũgeka activities together, mũka memorize scripture together nĩgetha ciana cika understand the importance of learning God's word. Na nĩ tũrĩ na Bible ci harĩa mũngĩhota kwĩgũrĩra. Twĩna Bible cia Gĩkũyũ, twĩna Bible cia ciana na ingĩ cia Gĩthũngũ. So welcome to our table. No mũgũre Bible kana you learn more about Bible Society. He program ĩmwe ingĩenda kũgweta ĩtagwo trauma healing. Nĩ program tũtrainaga andũ kanitha-inĩ so that you can be able to help andũ arĩa marathiĩ through difficult times, either they have been bereaved or they have lost property or they are unwell. Just telling somebody nĩ ũkũmũhoera, we can equip you to support people who are going through difficult times through a program twĩtaga trauma healing. So you can come to our table and learn more to see how ũngĩhota go support Christians arĩa angĩ. So thank you very much. Nĩ kũhe opportunity ĩno na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante. Bwana asifiwe. Ngai witũ aheo goci. Mũrega kanitha. Njĩtagwo Anthony Gethi wa Kamura, and besides that I'm saved this afternoon. Nĩ mũthenya wa sako mũthĩ na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie ũtongoria wa kanitha ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩciria ta sako atĩ tũtongorie na tũgoce Ngai mũthenya wa ũmũthĩ twĩ hamwe na inyuĩ. Asante sana, led by our parish minister na session gũtũhe mweke ũcio. Sako ĩno ya PCA Mũkũyũ nditongoragia ndĩ wika, ona ndĩ chairman tondũ ndingĩkĩhota. Ndongoragia na team of directors, 9 of them. Na rĩu nĩ mangĩragĩũka haha nĩgetha ndĩma introduce mũmamenye arĩa mũtamoĩ. Directors, please, let's come so that we get to know them. On staff, agĩkorwo me gũkũ, tondũ nĩ kũrĩ amwe me tent-inĩ, members of staff, agĩkorwo nĩ kũrĩ wĩ gũkũ no oke. Andũ aya nĩ inyuĩ mwĩthuurĩire ta members, ti kũ appointwo, haha hatirĩ mũndũ appointed. Nĩ inyuĩ mathurĩte mwĩ members na nĩ moĩ kwĩyaria. Nĩ ngwenda o mũndũ egwete rĩtwa na ũrĩa ekaga thĩinĩ wa sako. Nĩ niĩ chairman. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Njĩtagwo Ndicũ wa Kĩmani na ngoragwo ndĩ mũigi wa kĩgĩna. Amjambo kanisa. Njĩtagwo Waciuri wa Kaguongo na nĩ niĩ credit chair. Praise God. Letwa nĩ Job Kĩmotho wa Ngure, member credit. Mwathani agocwo. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ndĩraserve ta vice chair. God bless. Mwathani agocwo. Tagwo Rachel Muthoni, ndiye mwandĩki wa credit. Praise God. Njĩtagwo Martin Chege, ndi secretary wa committee ya education na agatuwa chair wa committee ya kũrora wa strategic plan. Mwathani agocwo. Grace Dongo ni mwandĩki mũnene. Bwana asifiwe. Tagwo Paul Kagĩri wa Kiuna, church elder na ndi patron wa kĩama gĩkĩ. Thank you, Board of Directors. You can take your seats. Nĩ tũrĩ na members yerĩ a staff na ndĩreciria hihi me harĩa tent-inĩ na kũrĩa obici. Acio nĩo tũtungataga nao kwa ihinda rĩrĩ na tũkoiga Mwathani aheo ũgooci nĩ ũndũ wa ũguo. No nyende hihi kũria arĩa members kindly. Angĩkorwo wĩ member wa sako ĩno na wĩ kũu, please rũgama tũkuone. Tuko appreciate tugikuonaga. If you are a member of this circle, na tuna about 750 members, the majority of them are drawn from this church. Kindly stand up please tuone. Si munaona? Munaona? Elders wako hapa. Karibu wote. Actually almost all the elders, evangelists, reverend. Tuwapigie makofi. Thank you very much. Actually chairman
kanitha nĩguo memba ũrĩa mũnene, koguo niĩ ndũgamĩte haha ta memba on behalf ya ashirika othe, because we are members of the circle. Amen. Amen. But mchungaji, you are also welcome to join in your individual capacity. You are very welcome. Nĩ mwakiona members rĩngĩ a kanitha ũyũ arĩa majoinĩte sako, na no ndĩkĩmũhoe ona inyuĩ mũtajoinĩte, it is time that you join the circle because it is doing very well. Na ndĩmũmenyithie atĩ okorwo hihi nĩ kũrĩ andũ matoĩ atĩ sako ĩno nĩ registered officially. Thirikari nĩ yũĩ atĩ gwĩ sako tewe thiaga na mbere, ti atĩ no gakundi keyũmbĩte gakagĩa na obici harĩa na gakaheo rũtha nĩ kanitha gathiĩ na mbere. It is duly registered by the Commissioner for Cooperatives through the Cooperatives Act. Koguo twĩkuo officially. Na nĩ tũkoragwo na tagline itũ ĩrĩa ĩtũtongoragia atĩ jiunge leo furahia kesho. Join today, enjoy tomorrow. Oige kanyamu gaku ũmũthĩ nĩgetha gagũteithie rũciũ rũgũka. Na ũguo nĩguo tuga hĩndĩ ciothe. Nĩgetha ũtuĩke member, nĩ ngũ highlight maũndũ manini, ndikwaria mothe, no nĩgetha ũtuĩke member wa sako ĩno, he maũndũ twendaga. Wa mbere nĩ ũthiĩ kũrĩa obici gwitũ. Twĩ obici ngwĩciria ikianyu nĩ moĩ harĩa ĩrĩ, kũrĩa hakuhĩ na hall. Wĩtie form, ũmĩihũrie, ũkũgaindwo kũmĩihũria, ũcoke warĩkia ũguo neane ID yaku, copy yaku ya ID, na nĩ ũkũhũrwo kabica kana ũka na kabica, recently taken passport, na shilingi 500 cia registration. Kuma hau nĩ hakoragwo na mbia iria twĩtaga share capital, icio nĩ 5,000. Na share capital wamĩneana nĩ ĩkũheaga kanyamu o mwisho wa mwaka. Kanyamu kau nĩ kũigua tũgĩta dividend. Na ta rĩu mwaka ũcio ũragĩthirire no tũrakĩheanire kanyamu. Koguo nĩ wega ũkĩjoin nĩgetha ũtuĩke member. Na ũmũthĩ nĩ ndĩroiga nĩ tũdecidĩte twĩna special offer ya arĩa mekũjoini ũmũthĩ, tondũ tent itũ harĩa nja, atĩ ũmũthĩ warĩha ciringi icio 500 ũranindi kuongerera 1,000 ya share capital, icio ingĩ 4 tũkũhe mĩeri 6 ũrute o kahora nĩgetha ũtuĩke member straight away kuma ũmũthĩ na wanjie ku-enjoy benefits cia sako ĩno itũ. Na besides individual members nĩ tũkoragwo na corporate membership. Ta rĩu nĩ mwaigua nĩ twerwo kanitha ũyũ nĩ member wa sako. That's a corporate member. Kĩama registered. Kĩama gĩothe registered, mũngĩenda gũtuĩka members, you are welcome. Na twĩnao. Right now twĩna group ta 5 registered na nĩ members yaitũ. Na ona arĩa me kũrĩa nja ya bũrũri, people in the diaspora are welcome, and we have quite a number of members who are in the diaspora. Na nĩ masaveaga, na mũndũ enda karũni no oyaga ore na kũu nja. Koguo we are not restricted to only those who are within our boundaries of Kenya. Nĩ tũkoragwo na products kadhaa, na tondũ nĩ twaheana brochures, ngwĩciria nĩ mũgũcithiĩ through muone products icio, no nĩ harĩ nini ngũ highlight. Ĩmwe yacio nĩ ĩrĩa most important, very important, nĩ ĩrĩa twĩtaga non-withdrawable savings account kana deposit. Ici nĩ iria ũigaga o mweri. Rĩu nĩ watuĩka member. No waruta iria 500, no waruta icio 5,000, rĩu nĩ watuĩka member. Rĩu wanjie gũ save. Na icio nĩcio twĩtaga deposit. Na icio ũrutaga o mweri 500 gũthiĩ na igũrũ. 500 gũthiĩ na igũrũ. Ona ũngĩhota 10,000, ona ũngĩhota kũiga 100,000 rĩu o mweri, sawa. Nĩ kũringana kĩrĩa ũkũhota, bata nĩ ikinye 500. Na icio nĩcio ikũheaga rũni. Icio deposit nĩcio ikũheaga karũni, na mwisho wa mwaka igacoka igakũhe kanyamu kangĩ twĩtaga interest. Koguo wĩna maciaro maita merĩ thĩinĩ wa sako ĩno. Kwĩna dividend against your share capital, na kwĩna interest against your deposit. Twĩ hamwe hau? Twĩ hamwe? Na members arĩa majoinĩte already nĩ moĩ ũguo. Kuma hau nĩ tũkoragwo na savings ingĩ ũngĩ-save na no urute within the year. Nĩcio mũrona harĩa igĩtwo withdrawable savings account. That is a special account. Tondũ basically deposit ndĩagĩrĩirwo nĩ kũrutwo oro ũguo. Waiga nĩ waiga. No area ya withdrawable savings account ũngĩiga no tũgwĩtĩkĩrie withdraw mbeca ciaku gatagatĩ wa mwaka, that is June, kana harĩa mwisho-inĩ wa mwaka December. Na no ũige any amount. Any
amount. Ĩno nĩ ya mũndũ hihi wĩna ka project arenda gwĩka gatagatĩ ka mwaka kana harĩa mũico-inĩ wa mwaka, na tũtigũcokagĩria mbia ciaku oro ũguo, he kanyamũ igũciara na nĩyo 4%. Twĩna categories itiganĩte cia marũni tũheanaga, na tondũ ci hau brochure-inĩ no gũcigweta ngũcigweta ũcoke ũthiĩ through, na wenda kũmenya more details nĩ ũgũtuona harĩa tent-inĩ twarĩkia, nĩgetha ũmenye ĩrĩa ũngĩoya. Tondũ nĩ kũrĩ members twĩnao na rĩngĩ matiũĩ wega products iria twĩnacio, ona twamathomithia rĩngĩ amwe nĩ mariganagĩrwo. Ĩmwe nĩyo ĩretwo GSOT, that's a very short term loan, ĩrĩhagwo na mĩeri 3, na kau nĩ kega mũno tondũ nĩ when you find that you're in a fix, 10,000 20,000 ũgateng'era kũrĩa na ũneagwo hau umaga nacio hau nginya to a maximum of 30,000. Kuma hau twĩna ĩngĩ twĩtaga emergency, ũndũ woka na ihenya ndũgũtarajiĩte, nĩ tũgũkũhe 100,000 within 2 days ciume wĩke ũrĩa ũrenda. Twĩna school fees loan, wĩna mwana thukuru kana university kana college na nĩ waigua nĩ wahata hanini, ũgũteng'era kũrĩa sacco wĩ member, tũkũhe 150 na ũkĩrĩhe na mwaka na nuthu. That's another very good loan na andũ nĩ mamiendete mũno. Kuma hau twĩna marũni marĩa manene rĩu ma mbia nyingĩ, twĩna normal loan. Normal loan ĩyo nĩ ya development, capital development, property and such. Ĩyo nayo tũprocessaga within 7 days or 1 week, woka nĩ tũgũkũhe mbia, na members can attest to this tondũ nĩ makoretwo makĩoya rũni rũu mũno. Kuma hau twĩna rũngĩ rũu rũnene zaidi, rũu nĩ rũrĩa twĩtaga super mũkũyũ. Super mũkũyũ nĩ andũ arĩa rĩu makĩrĩ na deposit cia igũrũ, tondũ hihi andũ aingĩ matuaga sacco nĩ yatuĩka sacco angĩkorwo no ĩhote kũhe mũmemba 1 million endaba, kana tiguo? Andũ aingĩ nĩguo matuaga, monaga 100,000 ta atarĩ mbeca ciĩkĩene, no rĩu kuma million gũthiĩ na igũrũ, na nĩma twĩna product ĩyo, na nĩ kũrĩ members aingĩ moete not even 1 million na nĩ mararĩha na magathiĩ wega. Koguo super mũkũyũ ĩho na nĩ ĩrakenia andũ mũno. Koguo woka nĩ ũkũ patronize na nĩ gũgũteithia. Kuma hau nĩgetha tũkũhe rũni, wajoini ũmũthĩ no mũhaka ũjoin consecutively kana mĩeri 6 ũrũmanĩrĩirie ũtegũtigithĩria na tũnjie gũkũhe rũni. No nginya ningĩ tũkĩrore credit history nĩ ũndũ wa kũgitĩra sacco. No nginya tũkĩrore kana wanagĩkomberwo kũndũ kũngĩ ũkorwo na tũbeca twĩ hamwe. Tũkoragwo tũ very careful, tũtingĩenda ũndũ sacco ĩkwanjia ningĩ gwĩtuĩka nĩ yagwa nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa twĩnamo. Nĩ tũkĩroraga credit history na tũgakĩheana mbia. Kuma hau twĩna kanyamũ kaũndũ gatũheanaga interest and dividends, na tarĩu last year nĩ tũraheania dividends na 17%. We were among the highest SACCOs iria iraheanire at that rate. Ona tũrĩa nini ũguo tũrĩa nini kana tũkĩonaga ta tũrĩa nini tũraheana 17%, ingĩkĩheana na 14 na 15 tondũ mbia irakĩrĩ ho nĩ tũraciarithĩtie wega mbia iria mũratũnengerete, na tũracoka interest nayo tũramũhe na 7% on deposit, which was quite good. Kuma hau nĩ tũkoretwo tũgĩka wega na nginya county ĩgatũrika organize, tondũ thĩinĩ wa category ya sacco itũ, SACCOs are categorized na he harĩa tũrĩ, na thĩinĩ wa category ĩyo last year we were rated as the best in the county for share capital mobilization. This is a trophy. Na trophy ĩyo twehereirwo kũrĩa Dewberry Stadium nĩ kũrĩ na ushirika day, kũu nĩkuo twehereirwo trophy ĩyo. Koguo we are doing well. Kuma hau nĩ tũkoragwo na ũhoro wa gwĩciria hihi andũ arĩa needy in the society, na tũgatenga kiasi kĩa mbeca cigana ũna gũteithĩrĩria. Nĩ twĩkĩte 1-2 things, ona no korwo mwana ona kũndũ ta boda shed, twana jenga, na right now twĩna ũhoro wa kũnyitĩrĩra mũrutwo ũmwe ũtarahota kũrĩha fees kũrĩa Blessed Mũgũtha, na tũramũthomithia nginya arĩkie form 4. That is corporate social responsibility, CSR. Na ona ũcio arĩkia hihi no tũkuoya ũngĩ nĩgetha tũkĩmũnyitĩrĩre. Ngĩrĩkia ũmũthĩ
tent itũ ĩ harĩa, members of staff me hau, tafadhali gera hau join. Ona existing members ũngĩenda kũria kĩũria hihi ũgera harĩa ũrie, na ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na gũtuĩka members arĩa marĩ members. Tũririkane ona tũgĩethaga ũthamaki wa igũrũ no tũrenda kũigithia kanyamu opportunity haha neno rĩ itũ tũhetwo nĩ kanitha ĩno opportunity ya gũkorwo twĩna sako gũkũ, and we thank God for that. So thank you very much. May God bless all of us. Thank you. So thank you muno. So thank you. Let's appreciate the chair. Na ũndũ ũmwe ngũriganĩirwo atĩ ndinatambũra ageni visitors. We want to acknowledge kama wewe ni mgeni, ni siku ya leo kuja na sisi kusoma na sisi, tafadhali simama. We want to acknowledge you. Wako we mgeni hii nĩ rĩa mbere ukoe na ithuĩ gũtiuma kana ũrĩa ũtakĩrĩga sawa kiuge harĩa ũrĩ Mr. Maina ndakĩona yau na ndũkĩrĩga briefly. Mwathani agocwo. Kwa majina naitwa Catherine, nimeokoka na niko na mamangu hapa. Namshukuru Mungu. Praise the Lord. Praise Jesus. I am Benson Maina Joroge Thika Masindi Kigadimiano Jero, and I'm saved this morning. Most of the time I've been in Laikipia all through. So though sometimes I come on Saturday night, kio usiku sana, nashinda kuja Sunday. But tuko pamoja na nimeokoka, Yesu ni Bwana. God bless every one of us. Na wale wanafanya harusi, Mungu awatendee mema in Jesus' name. And thank you for your support when I was getting married. You are wonderful people. God bless you. Praise the Lord. I'm Peter Kimandi. It's my first time to be here, but I reside around. Hopefully, I'll be fellowshipping with you. Thank you. Wow, thank you, our visitors. God bless you. Thank you muno, session clerk. Tumaurero eginya nacio marie. Na chairman wa sako onake nĩ atũhende to njega tũmũhũre rũhĩ. Na Bible Society of Kenya tuwapigie makofi. So asante sana kwa ihinda rĩrĩ, nĩ ngwĩta Elder Timothy getha tũtware kitengo kĩu kĩngĩ gĩa kũheana indo citũ. Okay, katoke na deacons aitu mahiũhe nĩgetha tuoi heo na arĩa marĩ na tithes maharĩrĩrie. Deacons, aya tuharakishe. Thank you. Na nĩ tũrĩ na mercy basket nĩ ũndũ ũguo twanĩrĩrwo kana ũguo tũkoretwo tũkĩmenya atĩ nĩ tũrĩ na ũmwe witũ one of our members ũhurũkĩte, na koguo still no tũkũgĩa na mercy basket, na nĩ ngũria mũndũ ũmwe oke nĩgetha atũteithĩrĩrie na mercy basket. Na aroneka hena ciondo nyingĩ. Haya, aroneka hena no oya mercy basket. Tumaini, hakuna Tumaini. Na hakuna Tumaini. Okay, andũ acio mekũrĩa igũrũ wona twarĩkia ciondo icio nĩ mũkũharũrũka nacio, and then na mercy basket ĩ hau mũico. Koguo tũkwambĩrĩria mwena ũyũ na kwaya nĩ megũtũhe rwĩmbo. Twambĩrĩria mwena ũyũ tũke tũthiĩte ũguo, na nĩ njũĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai
Twambĩrĩrie mwena ũyũ. Haya, tukire mwena ũyũ. Asante. Haya, andũ arĩa mena tithe na tũcoke tũrũgame. Andũ arĩa mena tithe moke, alafu tũrũgame. Na no wega kuga nĩ tũkoragwo na pay bill na andũ acio mũrona maikarĩte thĩ ti indo matararehe. I think there is a shift. Na nĩ tũrarorire record ici tũrona majority of our offering and even tithe, it is coming through the pay bill and it is making the work easier. So we continue encouraging. Pay bill itũ nĩ twamĩrutire charges. Koguo mũndũ akĩhotha ndachanjagwo, ona ũgĩtithe ndũchanjagwo. Rĩu nĩ tweheririe charges. So wona okorwo nĩ 5,000 ũraruta ndũkũbatara nĩ chargewo. So that is how we operate. Na nĩ tuonete maumithio. Mũtungatĩri no tũkũria nĩgetha gũke ũhoe. Rekei tũhoe Ngai. Indo ciothe Mwathani njega na njagĩrĩru ciumaga kũrĩ we Mwathani, nĩwe mũheani wa indo ciothe. Twarũgama mbere yaku Mwathani, tũtambũre ũnene waku na hinya ũrĩa ũikũrũkagĩria andũ aku, makĩria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtwĩraga you give power to make wealth. Na twarũgama mbere yaku tũrecognize atĩ indo iria ciothe ciĩ mĩhuko itũ iria twatiga ona ici twarũgama nacio tũkũnengere kana tũiheane irute wĩra waku, o hamwe na ithuĩ tũrutĩte indo icio, ithuothe tũrĩ wĩra wa moko maku. Twaũmbũra ũguo twĩ mbere yaku na twaricognize ũnene waku, na nĩkĩo tũkwenda gũgũcokeria ngatho mĩhothi-inĩ itũ, ngatho-inĩ citũ, icunjĩ-inĩ citũ cia 10, ona mĩhothi yothe ĩrĩa yothe tũngĩkorwo tũgĩkũrutĩra hana ta magongona
mbere tweruta kũrĩ we nĩgetha indo icio ciothe na maũndũ mau mothe tũreka twĩ mbere yaku metĩkĩrĩke ũthiũ-inĩ waku. Rĩu Mwathani nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wacio ũguũrĩirie na ũkamahe mũrigo wa kũruta icunjĩ cia 10. Tũgagũthaitha particularly nĩ ũndũ wa wathĩki ũcio wĩtĩkĩre gũtũũra ũmarathimĩte ũmambararĩtie, gũtũma Ngai ndirica cia igũrũ itũũra imahingũkĩire, gũtũũra Ngai ũkũmaga memenye on their behalf, gũtũma matũũre makeneire ũtonga ũrĩa ũmahete, ona kũmeheragĩrĩria ndirũ na mĩrimũ na mogwati mothe, ũtũme maingĩhĩrwo na makũmbĩ mao matikanage bũthi, irio cia kũrĩa ona ithima ciao itikanahwe maĩ. Twagũthaitha Ngai nĩ ũndũ wa mĩhothi itũ wĩtĩkĩre gũtũũra ũtũrathimĩte na ũtwambararĩtie, na nĩgetha Ngai andũ aku matikanage kĩndũ mekũrũgama nakĩo, magũcokerie ngatho na makwambararie. Rĩu nĩ twagĩkũhoya, as we surrender these offerings to you, nĩgetha ũirathimĩre wĩra waku, na ithuĩ nĩ twahoya ũrathime wĩra wa moko maitũ. Rathima mawĩra ma biacara, rathima mawĩra ma ũrĩmi, rathima mawĩra ma ũrĩithi, rathima mawĩra maitũ ma kwandĩkwo, kũu guothe andũ aku ũmahandĩte, ũrotũma kũgĩa na maciaro, ũrotũma kũgĩa na progress, ũrotũma kũgĩa na promotion, ũrotũma kũgĩa na new ideas cia ũhũri wa biacara, ũrotũma mone Mwathani ciũngũyũ kũu mathiĩte gũtega matikanage kũinũkia kĩndũ gĩa kũrĩo nĩ bamĩrĩ ciao, ona gĩa gũtuga mawĩra marĩa ũtwĩhokeire moko-inĩ maitũ. Ona no twaruta indo ciaku cia gũteithia arĩa mathĩnĩkĩte ta mũciĩ ũcio ũtigĩtwo nĩ ũmwe wao. We pray indo ici ciothe irorathimwo nĩwe na ciamũrwo nĩwe, gĩtwĩke wega rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen, amen. Maybe o kaũndũ kanini nĩgetha ndikarũgame hau rĩngĩ. Jina la Bwana litukuzwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda o kuoya kahinda kanini mũno nĩ ũndũ wa time citũ. Number 1, njuge nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Sacco. Sacco nĩ itũ, nĩkĩo tũramaheire mũthenya ũyũ. Tũramaheire mũthenya ũyũ nĩgetha maonanie show cause or show case ũrĩa mekaga na maũndũ marĩa makoragwo nao. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, tondũ nĩ twaigua ũrĩa mahotanĩirwo in our county, I want to invite all the board of directors, nĩgetha we say a prayer with them. Their success is the church success. Let us say a prayer with them. The board of directors, yokani, nĩgetha through you we pray to God and even celebrate God, because ukani haha mbere mũrore ũguo na gũkũ. Na chairman nĩ akĩriganĩirwo nĩ kuga atĩ ũyũ ũrũgamĩte akoragwo chaplain. Na ndiũ nĩkĩ kĩratũma makoragwo nĩ mariganagĩrwo ũguo mũno. Rũgamani kanitha. Niĩ ngoragwo ndĩ chaplain wao. Na no tũkwenda kwĩra these board of directors, when they have such occasions, nĩ wega maka-informaga ofici ya session clerk, nĩgetha ona ithuĩ tũkamũ escort gũthiĩ gũ-celebrate maũndũ maya. Tondũ rĩu yagwetwo PCA nĩ kwendaga kuonekana koraici. Inyuĩ no mwage gũtambũrwo mũno, no rĩrĩa yagwetwo nĩ PCA nĩ wega kũheithia that marketing aspect to our Sacco. Koguo nĩ ngwenda gũgũchanji ta chaplain chairman. Rĩrĩa kũrĩgĩa maũndũ ta maya ũgatwĩtaga, kaba tũgatũmana nĩgetha cooperative officer akamenya kanitha ĩkuo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na tũcoke tũmũchanji as you stand on this altar as we pray with you. Mũgitĩre Sacco ĩyo nĩ tondũ nĩ ya kanitha. Nĩ kũrĩ Sacco irathiĩ ikora moko-inĩ ma kanitha na igatuĩka ũguo. Though corporate body mũthingi na mĩri ndĩkanage kũnyua maĩ ma mũthingi ũyũ. Mwathani arogocwo.
nĩ kũrĩ andũ magĩũkaga makenda kũhiũria maũndũ ma kanitha magatuĩka. Yes, it is corporate, it is run corporately, but again nĩ wega ndĩkanatunyũkithio moko-inĩ ma kanitha. Mwathani aheo goci. Let us pray together. In the name of God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, nĩ tũkwenda gũtĩa rĩtwa rĩaku. Mũnabii Zakaria thĩinĩ wa gĩcigo Kenya mũhari wa 19 akiuga never despise the small beginnings. Twagũtĩa nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩnini gĩa sako ĩno na ũrĩa ũmĩkũrĩtie na ũkamĩambararia, na rĩu even within the county in its category harĩa level ĩrĩa tũkinyĩtie tũkaimagine the best sako in that sector. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio, na rĩu tũgakũnengera sako itũ tũrĩa ũmĩrathimĩte na tũrĩa ũmĩingĩhĩtie, na nĩgetha kũgerera gwĩthi sako maisha ma andũ aingĩ magarũrũke na kũgĩe na progress na kũgĩe na prosperity and even wealth making. Lathima this leadership nĩgetha matũrie na ũiguano ũmwe, na rĩrĩa mareciria mũthiĩre na kĩoneki gĩa sako itũ maikũrũkagĩrie roho waku mũtheru, na nĩgetha matũre matongoretie sako in the best way possible. Ndĩkanagwetanio na scandals, ndĩkanagwetio na maũndũ ma kwaga integrity, ndĩkanagwetanio na maũndũ mangĩtũma ĩcabaratike ta sako iria ingĩ twanaigua. Kĩrathime andũ aya na ũrathime sako itũ, ona ũhe members kũmĩenda mũno na kũmĩtĩkĩra na kũmĩiyũkia, na nĩgetha ĩthiĩ gĩkũraga kuma gĩkĩro kĩrĩa ĩrĩ ĩtũre ĩgocithagia rĩtwa rĩaku. We give you praise and honor in Jesus name we pray. Amen. Tuikare thĩ. Nĩngwenda kũgweta that ũhoro ũcio wa Bible Society nĩ ndarũgamĩte haha o rĩngĩ ngiuga, na nĩngwenda gũcoka na ngũthiĩ ngĩcokagĩra ũguo until we get there. We want to have 100% representation ya ciana citũ in that Bible Eagles Club. Jina la Bwana litukuzwe. Koguo kindly rekei tũ register ciana citũ. Nĩ ithuĩ tũrahost presbytery conference. Andũ arĩa angĩ matingĩke benefit kĩgomano gĩ gwitũ, ithuĩ tũkorwo twĩna upungufu. Kaba arĩa angĩ mage, ithuĩ twĩke atĩa? Ithuĩ tuoneke. Kindly let us register in high numbers our children, na tũkĩgerere harĩa desk-inĩ. Ũngĩkĩgũra Bible, ũngĩkũgũrĩra mũndũ Bible, na no gift mũndũ na kĩheo kĩa Bible. So let us support our Bible Society, na Thomas ndagathiĩ atatuonete he kĩũria tũrenda kũmũria, na nĩ tũkwenda atũcokerie twĩna harvest rĩ. Koguo don't leave, ona ũngĩigua nĩ ũgũthiĩ, kindly come over, we seek counsel together with you. Thikũ icio 21 cia mahoya, let us honor them. Rekei tũapuhũndi kĩgomano gitũ na mahoya. Kindly wetwo district-inĩ yaku, wetwo harĩa ũkũrũgama, kindly stand in, na Mwathani nĩ egũtũrathima ithuothe tũgĩe na kĩgomano kĩna ngũrani, kĩgomano kĩna ngũrani. Finally tini mũtongoria wa gĩthomo, no tondũ ndĩ mũtungatĩri wanyu ingĩona kaũndũ Ngai ekĩte no wega gũkagweta. Ithe tiguo-ĩ, nĩ wega kũgweta atĩ chairman wa PSC egũkũ Bwana CK. Mũkũririkana he hĩndĩ twatangathĩte nĩonete accident na nĩ aratũrĩte mũciĩ, but he is in the house. It is important to celebrate God. Rũgama Bwana CK hau ũrĩ. Nĩnguonire na ndamwĩra nĩ tũrĩmũhe that recognition. Kwĩndĩ aratũrĩte grounded atekuma nyũmba, and we have visited with him and prayed with him, but see what the Lord can do. Praise the name of the Lord. Let us celebrate God again. Rĩu akĩrĩ hau na Ngai arogĩtũrathima. Tũrathimwo nĩ Ngai, lakini maybe it is important tondũ nĩ tũkĩrĩ na ũhoro ũcio wa gũtigwo nĩ wa matriarch. Tũrũgame
ithuothe to observe a minute of silence in honor and remembrance of Jane Muthoni wa Kang'ethe, ũrĩa ũtũtigĩte. Let us observe a moment of silence in that honor, na Ngai nĩ egũgĩtũrathima. Mwathani tumaga kũrĩ we, na twarĩkia wĩra ũrĩa watwĩhokeire nĩ ũtũcokagia o kũrĩ we. Thengio nĩ ũndũ wa mĩaka mĩingĩ ĩrĩa ũratũhete Jane, na tondũ ihinda rĩa wĩra wake wa gũkũ thĩ na wa family na wa kanitha na wa maũndũ marĩa wanamwĩhokera nĩ rĩrathirire, nĩ ũmũiyĩrĩte na ũkamwĩta ũhurũko-inĩ thĩinĩ waku wa tene na tene. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũmwe witũ, nĩ watũnyitithanirie na family ĩyo, na rĩu tondũ nĩ atũtigĩte nĩ twahoya nĩ ũndũ wa family ĩyo mĩhe thayũ, ona magĩbanga na makĩharĩria nĩ ũndũ wa mathiko mau me Tuesday. We pray for peace upon their lives. Na nĩ twahoya Ngai ona tũkĩnyitanaga na family ingĩ hihi in extension maramourn andũ ao, as you remember the Kang'ethes, late Kang'ethes family, ona wacio maramoni na mena ruo rwa gũtigwo nĩ andũ ao arĩa tũtamenyete kana arĩa hihi tũĩ. Ũromahoreria ngoro ciao na ũmahe hinya na ũmahe kĩĩrĩgĩrĩro, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ, amen. Thengio ũndũ hau tũkinyĩte, no tũrathiĩ wega, na kwa ihinda rĩrĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ nĩ athomia megũtũthomera Grace Ndung'u na Rachel Muthoni. Karibu. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũthoma kuma Jeremia 17 kũrutia mũhari wa 5 nginya 8. Jeremiah 17, 5 to 8. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ, ona kana akehotora ehoke hinya wao, ngoro yake ĩgatirika Jehova. Nĩ gũkorwo agatuĩka o ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ wega ona ũrĩkũ ũngĩmũkinyĩra, no egũtũũra kũndũ kũmũ kwĩnyota werũ-inĩ, o rũng'ũrĩ rwa cumbĩ rũtatũũragwo nĩ andũ. No rĩrĩ, gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake, nĩ ũndũ agatuĩka o ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ, ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo gũkuhĩ na rũũĩ. Na rĩrĩa kwagĩa ũrugarĩ wa riũa-rĩ, mũtĩ ũcio ndũngĩhoha, no ithangũ rĩaguo rĩgũtũũra rĩrĩ iruru, na rĩrĩ iruru na riri, na mũtĩ ta ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩũtanga mwaka wa thima, na ndũngĩtiga gũciara maciaro. Ngoro ya mũndũ nĩ henanagia gũkĩra ciũmbe iria ingĩ ciothe, nayo ĩtũire ĩthugundaga maũndũ ma waganu, na kũngĩhota gũthuthuria, ũngĩkĩhota gũthuthuria ũhoro wayo. Ithoma ritũ rĩgũkinya hau. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa John 7 kuma 37 nginya 39. John 7:37 nginya 39.
arĩa mateithagio nĩ namba cia karatathi nĩ namba 1214 na rekei tũthome. Na rĩrĩ, mũthenya wa kũrĩkĩrĩria nĩguo mũthenya ũrĩa mũnene wa gĩathĩ kĩu, Jesũ nĩ arũgamire akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, mũndũ nyotie-rĩ, nĩoke kũrĩ niĩ anyue. Ũrĩa wĩhokete niĩ, nda-inĩ yake nĩ kũriumaga njũĩ cia maaĩ me muoyo, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte. Na oiga ũguo, nĩ Roho agwetaga, ũrĩa acio mamwĩhokete makaheo. Nĩ gũkorwo Roho hĩndĩ ĩyo ndakinyĩte kũrutwo, tondũ Jesũ ndakinyĩte kũgocithio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani arorathima ciugo cia mbuku yake theru, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocwo. Niĩ ndamũthomera tagwo Rachel Muthoni. Jesu Kristo mwana wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Bwana asifiwe. Amen. Tuma appreciate nĩ ũndũ wa gũthoma wega. Nĩ ũndũ wa kũharĩria ngoro citũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa twetereire. Tũkũina rwĩmbo namba 483. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũka mbere yaku Ngai, twĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ tũhete na makĩona gũkorwo na ithuĩ Ngai, na mũthenya ũyũ mwerũ, mũthenya ũtarĩ woneka rĩngĩ matu-inĩ, tũkambaria rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ wega Jehova tondũ nĩwe twĩhokete, nĩ wega Jehova nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa ũharĩire mũthamaki mwega. Tũkĩrĩ haha baba matu-inĩ tũkĩenda ũtũthathaũrĩre, ũtũtaũrĩre, na igetha tuĩke gũkĩmenya, na igetha tũikare ta kiugo kĩu gĩaku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio rĩrotũgĩra, na nĩ wega-inĩ waku na mũguo Jesũ Kristo ahoya, ona ningĩ twetĩkia. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa ageni, rĩĩtwa nĩ Elder Paul Kagĩri wa Kiuna. Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ, nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ndakĩrwo kana niĩ ndĩmũrũgamĩire mwena ũrĩa wa Sako, na to mũthĩ nĩ mũthenya wa Sako, kĩo tũmahete mahinda macio mamwarĩrie na mũmenye ũrĩa Sako ĩthiĩte na mbere. Ta ndũgamĩire kanitha kũu, Sako nĩ njega. Sako mũthingi ũrĩa ambĩtwo naguo, it is a foundation on standing on Christ, na nĩ tuonete ĩgĩkũra. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa atongoria tũhete. Nĩ andũ dedicated, andũ metigĩrĩte Ngai, na andũ merutĩire kũmũrutĩra wĩra. Ngai wa marathime, ona ithuothe rekei tũmĩhĩmbĩrie nĩ itũ. Kĩrĩa Ngai arenda tu no tũmwĩhoke, mangĩ tũmũnengere, na nĩ egũtũtoreria. Tugaga kĩndũ kĩnini kĩ moko-inĩ ma Ngai nĩ kĩhotaga kũruta wĩra mũnene mũno, wĩra tũtangĩciria. Na tondũ tũrĩ hanini tũtikamake,
tondu ona kuona like that one 7% kana 17 yo ya share capital ni mwathani kwe sako maturire meterire dividend even today matire marona. My sister heyo mari ya gari ya mwalimu matura meterire macokerio mbeca ciao tondu ni akuire no ithuĩ turakena tondu itu no turamiona ikiriki muoyo. Tuingire kiugo-inĩ ni uhoro wa kwĩhoka mwathani na tukoretwo twĩtongorio horo thici ya twina theme iria tugĩte atĩ tũhandĩtwo nĩgetha tũciare maciaro. Mweri ũyũ wenana hena theme iratwĩra tũmenye ga stream karĩa gatũheaga maĩ. Ga stream kau nĩ karĩkũ? Ga stream ti rũĩ rũnene, nĩ karũĩ kani gwĩ tũngĩtũmaga na ihenya na twĩ tũngĩtũraga na maĩ. He tũngĩtũraga na maĩ me cumbĩ na tũngĩtũraga na maĩ matheru na mangĩ ma sewage. Ndĩmwĩre ta kũrĩa Nairobi nĩ atũikara kũu nĩ twetigĩraga kũrĩa ndũma tigakorwo cikũrĩtio na maĩ makĩ menya karũĩ karĩa ũnyuaga nako. Jeremia nĩwe twahe ũhoro wa ciugo ciake na Jeremia arĩ ihinda rĩarĩ iritũ mũno tondũ rĩrĩa aingĩrire arĩ mwaka-inĩ wa 13 wa mũtongoria kana mũthamaki wetagwo Josiah na nĩ ahotire kuheana ũhoro kiugo kĩa Ngai gũtũreraga andũ merire macokerere mwathani na nĩgetha marathime. Ngwĩciria nĩ ũrĩa onete tondũ nĩ tũthomaga atĩ thutha wa Solomon gũkua mwanake wake ũrĩa woire ũthamaki nĩ aremirwo nĩ gũtongoria na bũrũri ũcio ũkĩgayũkana maita merĩ wĩkorwo na north and south. North yetagwo Israel, south yetagwo Judah. South yarĩ na makabira merĩ, Judah and Benjamin. Nĩ twĩ ciana cia Jakubu, there were 12 of them. Mĩhĩrĩga 10 ĩthiĩ mwena wa kũrĩa igũrũ, the northern kingdom yetagwo Israel. And in 721 BC Israel nĩ yathirire. Na yathirire tondũ aya mamanyitire mĩgwate metagwo Assyria. Na Assyria policy yao yarĩ andũ mahikanie mũtegũthutũkania umĩte ku. Koguo kĩaga thakame ya mũndũ ũngĩtwo Mũisiraeli na ikĩo yathirire in 721 BC. O aya Juda makĩyonagĩra na makĩiguaga. Koguo nĩ mangĩathomire a lesson kuma kũrĩ mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina arĩa marĩ mwena wa igũrũ. But no nĩ tũrerwo atĩ ona mĩingo yekĩka tondũ Juda nĩgetha yũke gũthira yakoretwo ĩikarĩte mĩaka ĩngĩ 200 kuma rĩrĩa Isiraeli yaninirwo in 721 BC. Koguo nĩ marĩ na ihinda mangĩeyũririe nĩ andũ aitũ-rĩ mathirĩire ku nĩkĩ kĩamaninire no nĩ magire gwĩciria ũguo. Na ũrĩa tũĩ nĩ atĩ korwo no mecokereire Jehova Ngai nĩ angĩamaiguĩrĩire tha tondũ nĩ watha nyingĩ na atuĩke wa kũmarekera. Na ikĩo kinya haratũma ũyũ Jeremia athiĩ amarĩrie tondũ nĩ maregete kũigua nĩ mahoya mĩhianano kĩgongona nĩ matiganĩirie na merwo hena mũndũ ũkuma na kũrĩa igũrũ oke amanine matietĩkagia. Moigaga gũtirĩ hingo Ngai ũrĩa mehokete angĩtĩkĩra itũũra rĩa Jerusalem na hekarũ yake imomorwo. Na nĩkĩo Ngai atũmaga ndungata ĩno yake ĩgwĩtwo Jeremia for 40 years atũũraga nao kinya mũthenya ũrĩa Nebukadnezar aingĩrire itũũra bũrũri ũcio wa Juda in 597 BC. Ũgĩtaga kuma 721 kinya 597 or 87 tondũ nĩrĩokire rĩa kerĩ nĩ ũkuona mĩaka hakuhĩ makĩria ma 200. Kuo nĩ mangĩaranĩra lesson. Ithuĩ enyewe nĩ tuonete mũtũrĩre tũtũũraga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ muonete mũndũ ũreganĩte na Ngai ũrĩa akoragwo ahuana kana ũrĩa arĩkagĩrĩria. Ndiũĩ wĩciragia atĩa nĩwe nĩ tha Ngai akũiguĩrĩire angĩkũrekereria-rĩ ũngĩhuana mũndũ ũcio. Twanona kana ĩtũthomete na tũkaigua maũndũ marĩa manekĩka kũrĩ andũ arĩa manatiganĩria Jehova. Jeremia kwĩ maũndũ itanakinya hau. Jeremia mwaka ũrĩa ambĩrĩirie wĩra kana ũhoro wa kũprophesy was in 626 BC hingo ya mũthamaki wetagwo Josiah na akĩruta wĩra kinya mwaka wa
597 BC nĩguo Nebukadneza aingĩrire itũũra-inĩ rĩa bũrũri wa Juda na kĩmataka. Mũthamaki ũrĩa warĩ kuo etagwo Jehoiakim, we nĩoragirwo, no ciana ciake na atongoria othe a kũrĩa Israeli, Juda, na andũ arĩa marĩ ataaramu kana marĩ na skills, the skilled workers, nĩ makuirwo na magĩtwarwo bũrũri wa Babylon. Arĩa matigirwo nĩ maikarire na Jeremia, tondũ Nebukadneza nĩ erĩtwo ũhoro wa Jeremia ũrĩa ageragia kũmathaitha kinya mũthamaki wao metĩkĩre tu matikagerie kũresist kana kũhũrana na Babylon. Atigirwo kũu Juda mena arĩa magĩtigirwo menao, na hau nĩho tũthoma ũgĩthoma thĩinĩ wa Jeremia 24 yaragia ũhoro wa ikabu ciarĩ igĩrĩ, kĩmwe kĩarĩ na thabibũ ciarĩ njega na kĩu kĩngĩ kĩarĩ na thabibũ ciarĩ njũru. Jeremia nĩ ageria gwĩciria kĩramini atĩa, to kĩigĩtwo mũrango-inĩ wa hekaru kĩramini atĩa, no Ngai nĩamũtaũrire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ici ciarĩ njega nĩ andũ arĩa makuirwo magĩtahwo magĩtwarwo Babylon. Na andũ acio no tũthoma Thaburi 137 meragwo maine nyĩmbo iria mainaga me kũrĩa kĩ, makoria tũngĩina atĩa twĩ bũrũri wa ũgeni. 137 by the rivers of Babylon nĩo moragia tũngĩcina atĩa. Acio matahirwo, no arĩa matigarire nĩo meragwo atĩ nĩ ta gĩkabu kĩu kĩarĩ na thabibũ iria njũru. Na ũngĩciria we mwenyewe no wone atĩ arĩa matahirwo no wĩtuĩre uge atĩrĩrĩ nĩ tao marĩ na mehia nĩkĩo makuirwo. Arĩa matigirwo nao mehũrĩre rũhĩ atĩ nĩo nĩ ega maitho-inĩ ma Jehova, no kũratuĩka gĩkabu kĩrĩa kĩarĩ na thabibũ iria ciarĩ njega nĩ acio mathire kũu, tondũ nĩ magacoka. Ũgĩthoma Jeremia 29 mũhari wa 10 hau nĩ ũkuona merĩtwo atĩ mathiĩ kũu makania mĩaka 70 no nĩ magacoka. Na kĩo tuga Jeremia was one of the true prophet, tondũ nĩ amerite kũrĩ magathiĩ na nĩ magacoka thutha wa gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ Ngai na nĩwe Ngai wao. Jeremia rĩa kerĩ Nebukadneza gũka okĩte in 587 na oka ndokire amatheketie taya, okire agĩthiũrũkĩria itũũra rĩa Jerusalem mĩeri 18. Ta njĩra mũthiũrũrũkĩirio mũtingiuma, mũrarĩa irio igathira. People died of starvation, nĩ ng'aragu for 18 months. Na ĩrĩa mbũtũ ya Babylon yahotire kũingĩra yoragire andũ aingĩ mũno, na angĩ arĩa matigarire ĩkĩmakua ĩgĩtwara kũrĩa gwĩtagwo Babylon. No rĩrĩa thingo ciekire mahotire kũhingũra mĩrango na amwe makĩũra, na ũmwe wao arĩ mũthamaki wetagwo Zedekaya, na nĩ erĩtwo nĩ Jeremia ũgacarenda ndũkagerie kũresist tondũ kũhuana ta arĩa marĩ mbere yaku. No nĩ ũndũ wa kũhenio nĩ anabii marĩ kũu, tondũ kwanza ona kĩrĩa kĩatũmĩte andũ a mariganĩrwo nĩ Ngai nĩ atongoria metagwo anabii, tondũ angĩkinya marĩ Alevi na athĩnjĩri Ngai, they gave them false information atĩ gũtirĩ hingo Ngai angĩrekereria itũũra rĩake na hekarũ yake yanangwo. Koguo kũrĩ acio makĩũrire, no mũthamaki Zedekaya nĩ anyitirwo na agĩkũrwo maitho, na ciana ciake ikũragwo wakamũiria arutĩtwo maitho akĩyonagĩra. Jeremia andutaga maũndũ matano atĩ 1, no one can fool God with empty religion. No tuge tũrĩ Akristiano, no mĩthiĩre itũ, mĩkĩre ya maũndũ, meciria maitũ mekũnene mũno na Ngai. Na ikĩo ngwĩra andũ a kĩroko, ta rĩu he mwanake mũirĩtu ũmwe warĩ mũrwaru, na ngĩra mũtumia wakwa ta tũthiĩ tũkamuone tũhoe nake, na tondũ akĩrĩ mũciĩ twĩthiĩ mũciĩ. Na twathiĩ mũciĩ twĩkora kwĩna andũ no maingĩrĩte nyũmba na makahinga, twĩkĩingĩra no rĩu thĩna nĩ atĩ kinya katĩ-inĩ ciarĩ hinge nĩ thaa 8 gũtirĩ tawa. Alafu mwana nyũmba aigua atĩrĩ nĩ wega tũmenyane. Nĩguo ndamũria atĩrĩ tũngĩmenyana na atĩa twĩ nduma-inĩ handũ aitũ nĩ memba wa PCA
tũngĩmenyana atĩa twĩ nduma-inĩ? Haya, thitima ciakĩgwatirio no ndona andũ aya marĩ na itambaya cia white, ngĩririkanaga script karĩa karekĩtwo nĩ Women Guild haha. Tũmenye tũtingĩhenia Ngai na ũhoro wa religion. Kĩrĩa roha nĩ ngoro yaku ĩkuĩte kĩ? No tũkuona mwega mũno, whether you are an elder or a deacon or just a member, tũrakuona wĩ mwega mũno in appearance, no thĩinĩ wa ngoro yaku ĩkũnene mũno na Ngai. Maũndũ marĩa wĩkaga rĩrĩa tũtarĩ ho, ona Ngai nĩ wa tha nyingĩ. Wa kerĩ nĩ atĩ faith and responsibility goes together. Wĩtĩkio na mawĩra marĩa ũhetwo nĩ tondũ citwaranaga kĩndũ kĩmwe. Kũrĩ mũndũ ũtangĩheo wĩkĩrĩa tondũ wĩtĩkio wake kũnene mũno wĩra thĩinĩ wa kanitha, or even kinya ona mũciĩ kũrĩ ciana imwe ũtangĩhokera nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makomeke. Acoka akauga atĩrĩrĩ, atĩ disobedience has negative consequences. Kũregana na mawatho, kũregana na Ngai nĩ harĩ marĩhi. Na nĩguo he mũtumia ũmwe watwĩrĩte arĩ mũhonoku, no nĩ acokire akĩgwa, na thutha wa kũgwa ningĩ nĩ ahonokie rĩngĩ. Rĩu rĩa kerĩ nĩguo agĩtwĩra ũrĩa akĩgwa kĩrĩ mbere, na akiuga hingo ĩyo ũgĩcoka ũhonokio-inĩ ũtigagwo na kĩrema. Ũtigagwo na kĩrema. Disobedience has consequences. Ciana ici cia Israeli, they disobeyed the Lord, na nĩ ciekũrire, amwe moragĩtwo, arĩa angĩ magatwarwo kũrĩa Babyloni, na angĩ makĩũrĩra bũrũri wetagwo Misiri. Tondũ kinya ona he hingo athamaki mehokete atĩ Misiri megũka mamateithie kũhũrana na Babyloni, no mona ũrĩa kũhuana matiakinyire kwĩhoka mũndũ, o toguo Jeremia aratwĩra thĩinĩ wa ithoma rĩa mbere, atĩ ũheananĩtio na kamũtĩ ke werũ-inĩ. Haya, wa kana nĩ atĩ faith must be practical. Wĩtĩkio na ciĩko itwarana hamwe. Batimayo nĩoĩ atĩ Jesu angĩmũtũngana nake nĩ acokerio makuona. Koguo rĩrĩa aiguire Jesu nĩ arahĩtũka, kĩrĩa ekire nĩ arĩ na wĩtĩkio atĩ Jesu no angĩmũcokeria maitho make. Koguo faith must be practical. Kĩrĩa arĩ nakĩo ndangĩakĩhotire kuoya mahiga ikia kana akĩaice mũtĩ ta Zakayo nĩgetha Jesu amuone. Nĩ gũcautia acautire, na Jesu akĩigua mũgambo wake na akĩmwĩta na agĩcokerio kuona gwake. Mũtumia ũrĩa wairaga thakame etĩkĩte angĩhutia gĩcũrĩ kĩa Jesu, kĩa nguo ya Jesu, ona atamuonete nĩ ahona. And that is what she did. Faith must be practical. Nĩguo ngwĩra arĩa tuma nao kĩroko, ngwĩcirĩtie gwĩkĩra toguo mũtongoria kĩrĩte, no ndarika ndĩ wa PCA tũrĩa mũtaratara njoke ndũgame hana gacati gatheri ndera bamĩrĩ yakwa ũguo ndigwĩka rekega na bathari sako manjirithie no cikani. Rekei tũmenye wĩtĩkio witũ wĩha, rekei tũmenye Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ ũrĩkũ. Wa mũico nĩ atĩ God's people should actually keep his covenant at all times because it is written in their heart. Ũguo etĩkire rĩa Roho Mũtheru okire, kĩrĩa twetĩkia Jesu Kristo nĩ mwathani mũhonokia ngoro citũ, oka akaingĩra thĩinĩ witũ na kĩrĩa ekaga nĩ gũtũhũra mũhũri, a rubber stamp ya Holy Spirit, ũkaheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru thĩinĩ waku. Mũndũ ndakanakũhe nĩ mũhonoku na ndũrĩ na roho e thĩinĩ waku. The moment, the day or the time you accepted Christ and believe that he is Lord and Savior, uheagwo roho wa Ngai.
Jeremia nĩ atũririkanirie ũhoro wa kũmwĩhoka na atũhe ũhoro wa mũndũ ũtehokete Ngai we mwenyewe. Oiga mũndũ ũcio ahwananĩtio na kamũtĩ ke werũ-inĩ. Buku ya Gĩthũngũ ĩgaiga a bush in the wilderness. Na koiga to werũ-inĩ wiki, nĩ werũ wa cumbĩ. Na mũndũ ũcio ti ũndũ mwega ona ũmuonaga, werũ wa cumbĩ. Ngarikana handũ hothe he cumbĩ hakoragwo na ũrugarĩ mũingĩ mũno. Na ũrugarĩ ũcio nĩguo ũtũmaga maĩ marĩa mokaga maka-evaporate, ũgacina maĩ, ũka-evaporate kĩrĩa gĩtigagwo nĩ cumbĩ. Kũu kuona handũ hothe hena cumbĩ hakoragwo na ũrugarĩ mũingĩ mũno. Nĩ ndirikana andũ twarutaga wĩra nao na they had received promotions, kana nĩ mapromotirwo. Na ũkũpromotwo nĩ ũthiaga wacokio rĩngĩ training. Tondũ ona ũguo muona rĩngĩ uma rĩngĩ mũthigani no atuĩka koburo. Koburo nĩ aheo kamũtĩ athiaga nako. Kamũtĩ kau no mwaka ũtwarwo kĩharo kana college rĩngĩ ũrutwo ũrĩa gakinyitagwo na ũrĩa kahũthagĩrwo. He officers nao ti kamũtĩ, yes makĩna kamũtĩ, na he rũhiũ makoragwo naruo. Rũhiũ rũu no mwaka ũthiĩ ũrutwo rĩngĩ. Tondũ kĩrĩ mũthigari, just a constable, ndũĩ rũhiũ rũhũthagĩrwo atĩa. Ũthiĩ ũrutwo ũrĩa rũhũthagĩ. Rĩu rĩ, they went there for 3 months course. Na wiki ithatũ marĩ mathiĩ kũndũ gwĩtagwo Magadi. Magadi nĩ kũrĩa cumbĩ umaga. Katiguo. Ndakwĩra andũ acio magĩcoka, mũndũ ahoya rũtha athiĩ mũciĩ agerie kũrĩa, tondũ twarigirwo nĩ kũrwara marĩ arwaru. Kumbe nĩ gũslim nĩ ũrugarĩ. Koguo ũngĩhuananio kĩrĩa na kĩu na cumbĩ na kamũtĩ kau rĩ, ndwĩtigĩre Ngai, ndũmũcokerere, ndũtigane na magũkũ, ona ikaba mage, no Jesu ũgĩe na Jesu andũ aitũ. Acoka akoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa nake wĩhokete Mwathani ahuana mũtĩ ũhandĩtwo maĩ-inĩ, atĩ mĩri yaguo nĩ ũkinyĩte ũikĩtio maĩ-inĩ. It is near, no rĩu mĩri nĩyo ĩkinyĩte kĩ? Nĩ tũĩ mũtĩ ũrĩaga na mĩri. Mĩri nĩyo ĩteithagia mũtĩ kũrĩa irio. Mahuti namo nĩmo ĩtagwo chlorophyll biology, nĩyo ĩthondekaga. Yahũthĩra riũa ĩkahũthĩra irio, mũtĩ ũkahota gũkũra. Na nĩkĩo ũrona kinya kũrĩa werũ-inĩ tũmĩtĩ tũu nĩ tũmũ, koguo ikinya ona irio gũti ndũngĩhota gũthondeka tondũ rĩrĩ na chlorophyll. Ũyũ naguo ũngĩ ũkinye rũũĩ-inĩ nĩgetha ũhote gũthondeka irio, ona mahuti maĩ, ũtũraga wĩ mũruru ũcio wĩ maĩ-inĩ. Arĩa mehokete Mwathani tũraringithania ũguo. Rekei twende Mwathani ũyũ. Nĩ heani example ya mũndũ wetagwo Samson. Samson nĩ mũkĩũĩ ũrĩa akũrĩte. Na rĩrĩa Delila ageririe kũmenya hinya wake umaga kũ, amũgeririe maita matatũ. Na rĩa kana akĩmwĩra ma. Akiuga kuma njiarwo ndirĩ ndenjwo njuĩrĩ. Delila akiuga ndũrĩ wenjwo njuĩrĩ. No rĩu Samson ndaramenya atĩ ũyũ nĩ mũtego aigĩirwo. Twĩragwo persistence wears resistance. Persistent wears resistance. Amũgeririe matatũ, rĩa kana akĩmwe, ũndũ wothe ũgeretie ndũgakue ngoro. Geria rĩngĩ na Ngai nĩ ũkũhe ũhotani. Delila akĩmwĩra nĩ njuĩrĩ ũtarĩ wenjwo, akĩmũhenereria agĩkoma, twĩragwo raps, ndiũĩ na Gĩkũyũ. Akoma hau, akomire akĩng'orota tondũ ona gũgĩũkwo ndamenyire. Akĩenjwo njuĩrĩ. Enjwo njuĩrĩ akĩrwo, Samson, Filistina nĩ maroka. Ageririe gũkĩra ũrĩa amenyerete, agĩkora ndarĩ na hinya. Na hau nĩho anyitirwo, akĩohwo na macegerera, akĩkũrwo maitho na agĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Gaza. Gaza arĩa marona TV marona ũrĩa kũhuana. Kũu nĩkuo atwarirwo, akĩigwo gĩthĩ-inĩ athĩage ngano. Mũndũ wĩhokete hinya wa njuĩrĩ, ti wa Mwathani, wa njuĩrĩ. Andũ aitũ
nĩ tũĩ Ngai nĩ atũrathimĩte na maũndũ maingĩ, no tũtikanoige nĩ hinya witũ tũhete irathimo icio, tugage nĩ Nga korwo amwĩrire hinya wake uma kwĩ Mwathani, ndarĩa ndangĩahotire kũmũraga. Koguo maũndũ mothe ũrayana me mega, onokorwo nĩ ciana ciaku tũigaga cireka ũguo nĩ ũndũ wa Mwatha, tondũ waiga nĩcio ngoma nĩ akuona na atacipereka. We mwenyewe ũrĩa ũrathimĩtwo tũigaga nĩ Mwathani ũndathimĩte. Give glory to God, tondũ kĩrĩa oiga ndangĩcia his glory with anybody. Naguo mwena ũyũ ũngĩ-rĩ, twĩna mũndũ wĩtagwo Joseph, mwana ũmwe wa Jakubu. Joseph nĩ tũĩ maũndũ marĩa agereire, no nĩ ũndũ wa kwĩhoka Mwathani aikaraga ta mũtĩ ũcio mĩri ĩingĩrĩte maĩ-inĩ, evergreen, producing fruit at the right time. Aciara maciaro mahinda marĩa magĩrĩire. Anyitwo endio, aitwarirwo kwa mũthamaki, kwa mũnene etagwo the captain of the palace guards. Nĩ captain, koguo arĩ mũnene wa guards arĩa kana thigari iria ciarĩ kũu thĩinĩ wa mũciĩ wa Firaũ, etagwo Potifa. Anyitwo na handũ etũrwo ta ngombo iria ingĩ akaruta wĩra wa hinya, atwarwo mũciĩ wa mũthamaki. A privilege, tondũ nĩ ehokete Mwathani. Handũ ha kũgwa moko-inĩ moru agũire moko-inĩ mega. Although matiakĩrĩ mega ũguo-ĩ, to kũu no kuo ningĩ arutirwo agĩtwarwo njera. Na athiĩ njera, ndathire gũtuĩka tuo mũndũ o ũguo. Atuirwo in charge ya fungo arĩa angĩ. Niĩ nĩ ndĩarutire wĩra na prisons for 36 years. Kinya rĩrĩa ndĩrerirwo rĩu nditae. Koguo mĩaka ĩtano ĩroka nĩ ndĩ join the aged, the seniors. Na Ngai akĩrĩ na hinya, ndĩna wĩtĩkio ũcio nĩ ũrakinya. Kũrĩa njera, acio ũraigua nĩ in charge, makoragwo mekĩrĩte nguo different na arĩa angĩ. Na treatment ciao nĩ different na arĩa angĩ. Angĩ tũkĩhingĩra thaa 11, acio mahingagĩrwo thaa 1 kana thaa 1:30. Nĩo matũteithagia kũingĩria arĩa marega. Andũ acio kinya itanda iria nĩ marĩ kinya itanda, na no igũrũ rĩa gũtirĩ itanda. Komagĩra itanda. Irio iria mararĩa nĩ special. In charge. Joseph kũu nĩ kũiki aikirio. Mũndũ mwĩhoki Ngai. Ati ona aikio kũndũ, Ngai no arĩ kũiguĩra tha. To me, ndi ũmwe wa arĩa moĩ Ngai nĩ arĩ tha. Kũrĩa ngereire na marĩa hetũkĩire na harĩa Ngai akanduta akanjiga handũ ũtangĩciria. Ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Koguo kiugo gĩkĩ nĩ kĩama. Rekei twĩhoke Mwathani ũyũ. Tũtigane na indo iria twĩ nacio kana andũ arĩa twĩ nao, ta wĩhoke tu Mwathani. Kia mũico nĩkĩ twathoma John chapter 7 verse 37 to 39. Na nĩngwĩraga mũtungatĩri au hena mahĩtia tondũ Bible no exposition for this month you get John chapter 7 32 to 36. No ĩraria a different topic. Koguo mũndũ hathondekwo. It was a typera. Rĩu-rĩ, haha naho nĩ Jesũ arũgamia akĩanĩrĩra na kanua kanene atĩ ũrĩa ũnyotie nĩoke na nĩekũmũnyotora. Tũkaririkana mũtumia wĩho warĩ wa Samaria, ũrĩa Jesũ akorire mathaa ma thaa thita aithia akĩmũhoya maĩ. Mũtumia ũcio rĩrĩa amenya atĩ Jesũ nĩwe Mesaya, atiganirie indo ciake hau, akicoka itũũra-inĩ aithie kwĩta andũ moke muone mũthuri wa mwĩra maũndũ marĩa mothe aneka. Jesũ nĩwe ũcio. Mĩaka 2000 kuma rĩrĩa ambĩirie kanitha wake, kanitha no kũneneha ũnenehaga. Ndigwĩciria he continent ona ĩrĩkũ kanitha ĩno ĩtarĩ.
Na turikana kinya tumuhe hingo mahingĩrĩtwo na mahingĩrwo menda kuherithio. Ona itua nĩ rĩatuĩtwo nĩ council ya athuri a Farisai na Sadducees yetagwo Sanhedrin ati moragwo. No mũthuri ũmwe warĩ mũthomu etagwo Gamaliel, arĩ mwarimu wa Paulo ũyũ wetagwo Saulo. Gamaliel akĩmera atĩ andũ aya handũ ha tũmatuĩre ũguo tũramatuĩra-rĩ, te twambe tũmarute nja-ĩ, tũcire kĩci yao. Rĩrĩa marutirwo amerire atĩrĩrĩ, andũ aya ũguo marahunjia-rĩ, kana ũguo marainaga ũhoro wa Jesu Kristo-rĩ, ta nĩ twĩcirie-ĩ tũtanamatuĩra itua. Tondũ angĩkorwo ũndũ ũrĩa mareka, na akĩheana example ya mũndũ wetagwo Judas na Thaddeus, akiuga atĩ andũ acio mokire makĩambĩrĩria gĩthondini, no rĩrĩa atongoria acio kana ũcio Judas na Thaddeus manyitirwo makiũragwo, arĩa mamarũmĩrĩire nĩ kũhurunjĩka mahurunjũkire na kanitha wao ũgĩthira. Akiuga atĩrĩrĩ, andũ angĩkorwo ũndũ ũrĩa mararĩ umĩte kũrĩ Ngai tũtiĩmatoria, no angĩkorwo umĩte kwĩ mũndũ nĩ gũthira ũthiraga. Makĩmarekereria ona matiamerire ũndũ rĩngĩ. Na nĩngenaga tondũ mĩaka ĩyo almost more than 2000 years nĩ ĩthirĩte kuma hingo ĩyo marekereirio, na kanitha no kwarama waramaga na tũkaũkenera tondũ angĩ twarĩ andũ oru. Tũtingĩrĩhwo angĩ tũkinyia 60 na twĩna wamoni tũngĩakuire tene. No Ngai nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku. Kũrĩkia nĩ atĩrĩrĩ, he hingo tũrĩte gũthiĩ mathiko ma one of our colleague, onake twaritaire nake at 60 years. Nyina wake na nyina wa nyina wake mahoire handũ maine rwĩmbo. Nyina na nyina wa nyina wake, na nyina wake araina na hati handũ arathoma. Kinya mũtongoria atongoria mũria mũtumia nĩkĩ ũrĩaga nĩgetha ũkinye mĩaka ĩyo, tondũ angĩkorwo my colleague ena 60-rĩ, nyina ndũkĩmũhe tondũ nĩ baba wathikagwo, na mũthee nake arĩ na 87 kana 89. Tũgatehe mũtumia no korwo nyina kana mũtumia wake arĩ na 83 kana 82. Nake nyina ũyũ maraina nake-rĩ, ena igana. Orio the secret behind oigire nĩ Jesu, no ũcio nĩwe ngũmũtigĩra. Jesu amũtũrie na amwĩke wega. Tũrũge mũtungatĩre, tũrũgame mũtungatĩre tũrĩkĩrie na mahoya. Waigua mũgambo wa Jesu ndũmie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Nawe waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku thayũ ũcio, thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. Nawe mũrũ wa ithe witũ swara kwĩra, nĩnjũĩ wĩigweta atĩ wĩ muoyo, na nĩgũkua ũkuĩte weharahũka, ũrũmie maũndũ marĩa makwa, thayũ ũcio, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. Mwena wako kendo
cingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega tiga mwena wakwa kĩndũ wĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya nĩ nawe wĩ mũndũ rĩu kũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩ nyonete ũrĩa wĩkaga arataku nĩũmaihũragĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ thathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya nĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ nĩwaũnirie ngoro yakwa na ũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya nĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ rĩu kũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩ nyonete ũrĩa wĩkaga arataku nĩũmaihũragĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ thathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya nĩ nawe wĩ mũndũ kwenda gũkũhe kanya ka ndagĩka ĩmwe igĩrĩ mbere ya Ngai mwathani aria nĩ twendagwo tũkarespond. I want just to give you a moment wĩhoere ngoro yaku wĩhoere ũtũũro waku
na nigetha Ngai atũre akũhandĩte toguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atũre akũhandĩte thĩinĩ wake, tũre akũhandĩte hinya-inĩ wake, tũre akũhandĩte ũteithio-inĩ wake. Wĩririkane wĩhoere ngoro yaku, wĩhoere ũtũũro waku, ũtũũre wĩiguithanĩtie na Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ririkana ngoro yaku, ririkana mũtũũrĩre waku, ririkana maũndũ mothe magũkoniĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. And in accordance to the word of God, in accordance to the revelation in the word of God, hinya wa Ngai ũroikũrũka igũrũ rĩ ngoro yaku, hinya wa Ngai ũroikũrũka mũtũũrĩre-inĩ waku, hinya wa Ngai ũroikũrũkĩra maũndũ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We want to surrender to God this afternoon. We want to release our heart to God this afternoon in the name of Jesus Christ. Mwathani etĩkĩra gũtũririkana, tũririkane ũguo tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani reke hinya waku ũruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ. Ngai twagwĩtĩkia na twakwĩhoka, twaruta ngoro citũ ihane ta mahaki me muoyo, ihane ta mahaki mangĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku Mwathani. Tũigue Ngai, tũririkane ũririkano-inĩ waku Mwathani. We surrender to your will. Wĩhothe rĩngĩ, offer yourself again before God in the name of Jesus Christ. Ĩtĩkĩra kwĩhotha, tĩkĩra kũhotha ũtũũro waku, tĩkĩra kũhotha bamĩrĩ yaku moko-inĩ macio Ngai, moko-inĩ macio wĩ hinya, moko-inĩ macio hotithagia andũ, moko-inĩ macio teithagia andũ, moko-inĩ macio mũtongoria wanatongoria andũ ake makaga kũhotwo. In the name of Jesus, we worship you this afternoon, O Lord. Twambararia rĩĩtwa rĩaku, twakwĩnengera o rĩngĩ, twakwĩnengera o rĩngĩ, twahoya ũtũhe ngoro, ũtũmbĩre ngoro ndumbetheku, ngoro hehenjeku, ngoro ĩngĩiyũkia wega waku, ngoro ĩngĩiyũkia riri waku, ngoro ĩngĩiyũrĩrĩrwo nĩ wega waku, tũtũũre twĩiguithanĩtie nawe. We worship you, dear Father. Ikiwa uko na jambo ungetaka tuliombee, just raise up your hand wherever you are. Ndigũtinda ngĩkwĩra ũke haha mbere, just raise up your hand. If there is a pressing need before you have and you may wish, we surrender it before God. And as we raise our hands before God, tumũra kanua gaku ũgwetere Ngai ũndũ ũcio. Just mention it in faith. Twanona Ngai akĩringa kĩama gĩake, twanona Ngai akĩgarũrania maũndũ ma andũ ake. Just mention it before God in the name of Jesus. Gweta ũndũ ũcio na njĩra ya wĩtĩkio, gweta ũndũ ũcio either nĩ ũgũkoniĩ mũtũũrĩre-inĩ waku, either nĩ ũkoniĩ kĩhiko gĩaku, either nĩ ũkoniĩ family yaku. Just trust God, believe God this afternoon. Ngai ena ũhoti. You may be in that dry land, ĩiyũrĩtwo nĩ cumbĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩrakũra na gũtirĩ kĩndũ kĩronania muoyo igũrũ rĩa ũndũ ũcio. But we want to believe God, who is ever faithful, that He can make you have a turnaround. God can make you, can cause you to have a new beginning in the name of Jesus. Just trust God. Mwathani ririkana moko mau, ririkana andũ yaku. They are raising their hands in your presence, O God. Gũtirĩ mũndũ Ngai wanoka gũkũhoya mũgate ũkamũhe ihiga, gũtirĩ wana kũhoya kĩũngũyũ ũkamũnengereria nyamũ ya thĩ. We want to raise our faith in you, atĩ wewe Ngai ũtũtugaga na motugi ma igũrũ na monene maku ũgatũma witness na ũgatũma experience. In the name of Jesus, attend to your people. Mwathani harũrũkĩra andũ aku,
harũrũkĩra ibataro rĩu rĩrapresentwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ, harũrũkĩra ibataro rĩu rĩrapresentwo nĩ mũrũ wa ithe witũ, harũrũkĩra ibataro rĩu rĩa family ĩno, harũrũkĩra ibataro rĩu individual, that personal need, ũndũ ũcio so personal ona ũtangĩrĩka harĩ mũndũ ũngĩ. Mwathani mũcaa ũcio ũthikĩrĩrie no ũtaũre, ũthikĩrĩrie no ũigue, na tondũ we wĩ Ngai mweheria wa irema, wĩ Ngai ũtũhotithagia kwambata irema na ũhotani, wĩ Ngai ũtũhotithagia kũgerera ona mĩkuru ĩiyũirwo nĩ nduma ta ya gĩkuũ. Mwathani tũma andũ aya aku matikahoterwo mĩkuru-inĩ ĩrĩa maragerera, tũma andũ aya aku matikahotwo irĩma-inĩ iria marambata, tũma andũ aya aku Ngai matigathirĩrĩkĩre werũ-inĩ, twagũthaitha ũtuthũre ithima in the name of Jesus, cause that there will be wells of life, wells of new beginning in the name of Jesus. Na kũrĩa kwarahũrĩtwo maũndũ ma gĩkuũ, makũraga biacara, makũraga ihiko, makũraga family, makũraga maũndũ ma andũ aku, we speak life, twaria muoyo, we speak life, twaria muoyo in the name of Jesus. Mahĩndĩ maya momũ tũiga no matũre muoyo rĩngĩ, kũu kũmũ Ngai no kũgĩa na muoyo rĩngĩ. There can be an army in the name of Jesus. We worship you today, we give you glory, oh God. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũreka, twakwambararia nĩ ũndũ wa kĩama kĩu, twakwambararia nĩ ũndũ wa gũcenjio kwa mũtũrĩre ũcio, twakwambararia nĩ ũndũ wa ũhonokio, twakwambararia Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku, twakwambararia nĩ ũndũ wa ũnene waku, twakwambararia nĩ ũndũ wa andũ ũragarũranĩria ũtũũro, twakwambararia nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria kĩerũ, twakwambararia nĩ ũndũ wa ũhonio ũraheana gĩikaro gĩkĩ Ngai. We speak healing where there is sickness, we speak life where there is death, we speak a new beginning where doors have closed in the name of Jesus Christ. Kũrĩa mĩrango ĩhingĩkĩte Ngai, Mwathani we nĩwe mũhingũri wa mĩrango, kũrĩa mĩrango ĩhingũkĩte ya ũũru, we nĩwe mũhingi wa mĩrango ĩyo, kũrĩa Ngai gũtũrĩte maũndũ ma ndwari, twatangatha atĩ nĩ ũhonanagia, twatangatha atĩ nĩ ũgarũraga, twatangatha atĩ nĩ ũheanaga ũira mwerũ in the name of Jesus. Amũkĩra ũgooci, tumũra kanua gaku twĩre Ngai nĩ wega, tumũra kanua gaku ũheana igongona rĩa ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko ma Ngai, tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ agĩrĩire, tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ ciana ciake, atwendagĩrwo maũndũ mega, atwendagĩrwo maũndũ ma ũtugi, atwendagĩrwo maũndũ ma ũhotani, atwendagĩrwo maũndũ ma wega, maũndũ ma wagĩrĩru. Amũkĩra ũgooci Mwathani, thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhoreria, thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mwĩhoko, thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro, thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kũriũkia mĩoyo itũ na ngoro citũ. We give you glory, O God. We honor you, dear Father, in the name of Jesus. Thengiũ nĩ ũndũ wa mĩoyo ũrahutia, thengiũ Mwathani nĩ ũndũ andũ megũkĩte gũkũ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, twahoya makiuma na mũromo ũrĩa ũromaruta gũkũ maiyũrĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Mwathani Ngai, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Shaitani, he is in the business ya kukandamiza watu wa Mungu, lakini Baba twainua nyoyo zetu kwako, we mũtũũria wa ngoro citũ, we mũmenyereri wa ũtũũro witũ, we twĩhithaga kũrĩ we tũkahonoka, twakwĩnengera Ngai tũtikanonũhwo
nĩ thũ cia mĩtũrĩre itũ. Ndũkanareke andũ aya aku mathekererwo kũu matũũra-inĩ, na nĩ twahoya na kĩĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio kũrĩ andũ aku Ngai monete aibu na macambĩtio, manyararĩtwo, mairĩtwo na makagwo. Twagũthaitha ũroheana gũtĩĩka, twagũthaitha ũroheana gũtĩĩka, twagũthaitha ũroheana gũtĩĩka. Kibali chako, kibali chako, kibali chako Mungu. Tuomba Bwana neema ya kukubalika, neema ya kupendeka, neema ya kukubalika. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we worship you today. Nĩkũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, arĩa othe makwĩhokaga ũmatuĩte ta mũtĩ mũhande mĩtaro-inĩ ya maĩ, na andũ aya aku Ngai me kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ acio Ngai makwĩhokaga. Nĩkĩo twambatĩria wĩhoko witũ nĩgetha tũtuĩkĩke mĩtĩ ĩyo ĩhandĩtwo mĩtaro-inĩ yaku. Tũgũtũũra tũrĩ aruru, tũgũtũũra tũgũciaragĩra maciaro. Blessed be your name, O God. We honor you tonight, this afternoon, O God. We give you praise. Holy Spirit of God, come upon us. Rĩmwe Mwathani nĩ tũkiraga ki ũtungatĩre maroho maitũ. Nĩ tũkiraga ki tutafakari ukuu wako na tuelewe neema yako vile ilivyo juu ya maisha yetu. Turugameni arĩa maikarĩte thĩ as we wind up. Utugiwa magegania niwa kirie rĩrĩa ndarĩ for benediction. Ndamuneana moko-inĩ ma Ngai, Ngai ũrĩa wiki ũngĩtũma mũtũũre mũmũmenyete wega na mũtaũkĩirwo nĩ wendo wake kũrĩ inyuĩ. Ndamuneana moko-inĩ ma Ngai ũcio atũũre amũmenyereire, atũũre amũrĩithagia werũ-inĩ wĩ nyeki nduru. Ndamuneana kũrĩ Ngai atũũre amũgitagĩra mogwati-inĩ marĩa mangĩarahũka mamwerekeire. Ndamuneana kũrĩ Ngai atũũre amenyereire ona bamĩrĩ cianyu. Ndamuneana moko-inĩ ma Ngai atũũre amũkuaga kĩndayaya, na inyuĩ mũtũũre tũnua-inĩ twanyu mũmũgocaga na mũmũkumagia. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, kĩrathimo kĩa Ngai mũriũ, kĩrathimo kĩa Ngai roho mũtheru, kĩrathimo kĩu kĩrotwarana na inyuĩ, kĩraumagarania na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu marĩa mũrutaga,
kĩrathimo kĩu kĩrotũma muone mũnyaka wa ũtũũro wanyu. Kĩrathimo kĩu kĩromwehereria kĩeha na ruo rwa ngoro. Kĩrathimo-inĩ kĩu mũrogĩa na ũhoreri. Kĩrathimo-inĩ kĩu mũrotũũra na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Jesu Kristo ũcio watũhonokirie, na nĩ rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen. Amen. Twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩega ũguo. Nĩ tuoka mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ inyuĩ mwakirĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico, tondũ ndamenya irathimo no mwekuĩra. Tũgĩtwara ibuku firstly, tũgũtongorio rwĩmbo 307 nĩ praise team. Mwatongorio nĩ Grace wa Mwaũra na atongorie mũhonoku, na ngenda Ngai mũno tondũ nyonete akĩnjĩkĩra maũndũ mega na maingĩ na makĩria ona thĩinĩ wa bamĩrĩ yakwa. Ũndũ wa kũmũririkania nĩ atĩ Saturday kwĩna mũcere, kwĩna keki na kwĩna ũhiki, koguo you are most welcome. Na tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gĩkombe gĩa cai. Rekei tũhoe. Twagũtĩa na twakwambararia ithe witũ, thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ o ũrĩa tũkũririe tũkĩambĩrĩria Mwathani. Thengio Jehova wa matu-inĩ, ona nĩ ũndũ wa gũtũririkania tũikarage tũkwĩhokete na tũrĩikaraga tũhandĩtwo mĩtaro-inĩ ya maĩ Mwathani, na nĩgetha tũgũciarĩre maciaro. Wa mũthingu, thengio nĩ ũndũ wa gũtũririkana na gũtũhe gĩkombe gĩa cai, ona kĩndũ tũngĩrĩanĩria Mwathani, tũkĩririkana ingĩ arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa Mwathani, mahe Mwathani, angĩ menacio nĩ arwaru na matingĩhota kũrĩa, mahonie Ngai witũ tondũ wĩ Ngai mwene tha. Twagĩgũtĩa na twakwambararia wiki ĩno mbere itũ Mwathani, twarana na ithuĩ mĩhang'o-inĩ ya yothe tũgũkorwo nayo, tũrathime na no tũgacoka haha mũthenya wa Sunday gũgũcokeria ngatho. In Jesus name we pray and believe. Amen. Thiĩi na thayũ na mũgĩe na wiki njega. Rwĩmbo namba 307. Ũndongorie